mekare nthi macire na metekere kuruta wira vamwe niguo kaunti ya Meru na mbere toro makambiria kuthirurukania uguo itagwa vicious circle ukona marambiria nae makarega weka macire na marongeru tukiambiriria iyo mbara ne kono iku continuous na tigu wendi wetu kwino amburia ndo Meru meke atia tuika mugura tuikaga gwetu na ngavana wakwa nguri ne very experienced tutiekaraga muno tariti na tongoria muno the top leadership wa county ne tuikara na speaker tuikara na the clerk tuikara na regional business committee deputy speaker tukaria nao na tukamauria ciuria maga tukambera tutaraia ava ne turavite kana turathi wega ndio ndo magiciraga matingivitania andu Meru ni maranirie kaidri na maranitie maundu matingivitana na vara mundu ekite mavitia ni etikire nwe kama vitia kina rekebisha andu makira mveranira makina thina mbere no andu makaumanirio guo andu makuumia ni andu ara matongoretwe ni andu aya na mwana nchi okuru kuru mavoya makwa tu ni marie na mathina mbere tu na guko kando kanu turagiria kumariria nigu vatika provena statement iyo na ni bizarre kwe meeting ukoro ikithina mbere karegete kanga vana wako na tongoria naku ndigo koro thini no amesemania yo nigu tona at least nivage na ndui na break through no ntura mavoya makoro maike ndukimwe good Kamau, Deputy Governor is equal to the task. He is eloquent. Mundu wako observe. Ajirawe eloquent. Thank you. You are conversant with your jurisdiction. Noramenya maria magokonie na makwege na mayegi ebu. Articulate and focused. Thank you. Oyo arakuga nae. Knowledgeable. Okay, thank you. You are humble na norali recognize your boss. Yes, I have to. Yeah, because that's my boss. Governor no boss yaku. Yeah. Ni analysis yako ni Dr. Paul Kefisho. Oh, thank QBA. You. Oh, thank you. Tukona na mugathi mwanake wa QB na HSC. Oh. Qualified by experience. County ya Hebu mheshimiwa ni area wakuru. Mwina mechiria mariko na akuru aitu. Na ndika ne makinyagiro ne mbeca cia akuru. Andu akuru ne makinyagiro ne mbeca no telegura. Tugetiu kairumanirite ningo vavata kugena break ya kiduguta meri 3 meri 2 iyo niyo problem ile koro tuivo na ngija vingo twakaga campaign twameraga twatonya thini wa thirikari ne tukurumiria tona ati seminari vombe sa itagucererwa kamuka thina kauga ikundu kuondi tiembu kutheri kugura turenda gwika ni tugu compliment kan tukunyitana national government niguo tumateithie gukora twina data through the administration niguo mundu akinye miaka 70 tukona no atonywa tagucererwa tondu kwina taribu mekarite miaka 3 miaka 4 they above 70 years na matirage mbesa kugu vaina mata kwekara tukuru twina data yo at the county level niguo tudfeedage national tondu national ni ere vaga mbesa icio kugu twina muvango tocio niguo mbesa itigaceragirwe naguo good ne turameciria ntumendete tondu serious yetu ndagwa ngoria tondu ni aciari aitu na rimwe ne magwa ni turariganirwo kumoreria kiuria niguo hari na uhoro uyu wiritwo wa mawira mayu ma county marutwo 30% ya wira wothe ko kinengerwo youth women na andu disabled tari uhoro ucio uria munyu mureka kana murefanga mutathirikari njeru tondu kundu kuingi undu ni tawaremire kama utugite atiriri as a government ya county to very committed kana tuwe serious muno kuona anake etu ntoma empower mwena wa anake etu atumia na andu ama wathe no wathuwite 30% mavewe no kathikururia vagu mbere andu acio matiakinyagirwo ni mbeca icio no ndu aitumigire kindu kia mbere Kamau, information is power anake etu matithomithagua makamenya icio mbeca mundu angeikinyira atia tenda ithondeka gwatia kuku gukurukira department yetu ya thini wa section ya youth turenda ko empower anake etu niguo tumathomithie mamenye mange apply ate gukurukira nyamu itagwa agpo itagwa access itagwa government access to itagwa agpo is access to government procurement ndwe yani mange vata kunyira project icio atia kuko twendera wako mathomithia tondu Kamau ino 30% gutie kindu kigata kuona anake etu no mareka project icio tari kuthondeka barabara iria nini cia maram wira wa milioni 3 wira wa milioni 5 anake makanyitana maya anake 5 kana 10 makiga kawira kau mage project igiri 3 muno age mbeca cia kwambiria biashara ingi kogo we are very committed. It was a part of our manifesto ya party ya manifesto yetu gutethia anake etu nito kumatethia nito kumatethia through kumathomithia na icio mbeca tondu ko ikorwa cie first
kwe mbesa ikorwa cie invest thini wa budget ikorwa cie thini wa pool still no tugiri kuthondeka watho kana kururia tungeri invest mbesa icio tuge certain percentage ni purely for the youth kira kiaga kama ni commitment ya tongoria no akovotekeke tondu ana keno makareka ko apply nduko no nginya rothi na mbere no aturenda kuria invest mbesa icio niguo anake makore maruta biashara icio vamwe na atumia na andu a mawathe no rimwe ni njokagia murigo mwana wa thirikari tondu ni yagaga guthomithia andu tondu no ni hinya mundu umenye mbeca ni irokire niguo na riu no mwaka parent ukumuriha niguo he undu kuwete wa sensitization na ya bata muno nginya taru atumia taru chama ziri taru atumia no menye mwekite muno thini wa ciama ire mekaga atia table banking maundu ta mau kuguo tumia tasi makakoro me athomithie wega maundu ma savings na ndui na macoke mage access ya cheap credit kana pesa cia kova pesa cia raithi no one group cia atumia ireka maundu manene nginya gukira table banking ire amere go round kuguo amarenda mathomithiwe macoke mavwe cheap credit taru ire tongacia tu cia hasra fund ire ka around December hasra fund yauka igakorwo cia pesa cia amere go round kuguo ikathiruka kwe andu mwavo ya mukariva na nikuvota gutethia andu engi muno haya good thank you kuko kama kuthomithia andu nikindu kina bata muno kia bata muno tororete kurikia na no nyende orore thimu yaku no koringe mundu urenda umucokerie kiuria ngihe mundu rakwira kaundu bona kinywa mugo deputy governor wa county ya Embu ukiroraga hi marakwira ati ari ningwenda wicirio twire uria mwe county mugwika kuongerera mbeca iria ciumaga own source revenue Mount Kenya ndiri hau ganyu no mundu ni amethiaga aumete Embu kama u kwa neterete umburia kiuria kiu tondu wakora gwi county ndongu na iretagwa natural resources ira citagwa God given ngai atuvere imwe acio ni Embu county umenye tumite Mount Kenya okay tugakuruka nginya the lowlands which is now mwena wa Masinga Dam ukadikururia kama umba itio Masinga Dam is the biggest river no menye gumite Muranga gikinya gwetu ikoragwa ria no ndwa dam Masinga Dam Kamburu Gitaru Mkiambere and the rest no ati ukadikururia kuna ina mai mengi uguo turauga ni basi aku matie na mai no ngio tubire mai mau wega kwina game reserve imanage kwa ni on drive mwe game reserve yo ye mwena wa mbere south don't forget ni kwenda 7 dam wire ni kwa mwe game reserve wire kama uko nduku kwina nyamu ingevota kugucia tourist kira kirendekana ni tuke tuvange barabara ikuru ciimbega tari kwe barabara yaku mavandu betagwa PI ira irathondekwa ni thirikari nginya kundu gwetagwa Masanga iyo barabara yakiruka oguo tourist mkamata gukiruka makathie thini wa national park game reserve makathie thini wa ndui thini wa kire dams that's a very big tourist kire attraction itaendo meku wetu kamau wathi mwena wa Mount Kenya vandu betagwa Rangi Forest kana tuge mwena wa Mount Kenya kira turavatara ni barabara cia gutonya muthituri tukiruka muthitu tuthi mwena wa Kirinyaga thini wa Mulad kora mundu akirukaga kithi gutwa kirima kundu ku gutina tumika kamau na guti mundu aneciria kira turavatara mwena wa game reserve na mwena wa Mount Kenya game reserve ni barabara mbega na tu encourage investors ngijegia mwetamwe muke mwake mikawa kuo kanti ko kamau wakoro itisti ya biashara uko tume resort kuo uko tume mukawa mwega nigu tukana tangaza ndui through tourism board nigu andu athogo mambirie guka no ndo wa sports taru gutoma Mount Kenya nikindu kega muno mwena wetu tondu kwina mathiga mara manene kana teguo kwina mathiga manene muno ndo mangithigwa kuru ndo wa mondo ta sporting kogu gira turavatara ni mikawa and infrastructure mondo betu makinagira gwetu kwina nginya kindu riri kwina nginya waterfalls kwina nginya waterfalls mwenta kamuno na ndo matiana menya kibikire magita kwa kiambere kianjiru ile maisho kadikororia no atukire nginya mwitagwa planetarium mwenye mwira tureciria uratungikira ndo auge anjata moka magatoke Anjiro Hill tondu gutukora kwina matu mengi most of the time makathoma njata maiguru ria Anjiro Hill na he andu ndionete uhoro ucio planetarium iyo ni thini wa party ya kiroto geto na manifesto yetu turenda athungu maumaga Israel na Germany na America tondu he andu njata cionekaga muno mundu weke Anjiro Hill tuwekera nyamu planetarium iyo tondu gutie matu mengi is a very unique area ni guseti machine ku andu mauka makonaga university vana tema yevau rutu na gift munene muno twina ile maicio mbega muno nginya kongituma kindu tambikawa athungu mauka gwekereta kwandu slides iri korwa cithi no ile mana kumbere
kwina nginya sports activity tungithondeka mwena wa Masinga Dam kogo tuge twina lot of resources iteira tumeka mwena wa tourism na ni God wetu kwina potential nginya ukira kundu gwetagwa na nyuki good na nyuki potential nginya ukira kundu gwetagwa na nyuki good na nyuki twone kundu flat wetu kwina variety uguri haya thegio ona hutuka na nyuki ne county ya murata wako gavana Joshua Irogo marakwira tau nigetha turikia ngikohe kiuria uritio ni mundu ungienda kumucokeria mwana waku governor deputy governor no ko tu marakena andu marauga ni turashira wega umeongea vizuri Kamau Kangethe salimia Kamau wa Kangethe ne mutungatiri nyaga bae those are people itanyi kama nasokerere kama nasokia ngatha mku congrats DG umetuwakilisha vizuri morning mheshimiwa glad to see you on Inooro. I'm happy for you. May God help you accomplish all your plans. Congratulations brabra guti mundu rite curious specific kutuge koma nacokia ngatho makire turashira wega ngwenda ugie horo ngatho ugicoke Embu yes na ndocio neito neguo na mumecirie muno neguo ngai amuhotithie maundu maria mumereire matuike magukinyanira deputy governor Kinyua Mugo agikohe no nditana kuria na ndeka taigire uguo thank you muno na nikamunga cokia ngatho muno nikumva nafasi ino nkurongeria na ndo Embu county na kireke mbuge ni na governor wakwa ne twirutire gutikirutira andu etu wira ne gutuma cenjirie miturire tondu kama mundu arave opportunity otongoria mundu avesa ko opportunity ne gwathietethie no avesa ko opportunity gwate acenjie miturire andu kinu kiretwo corruption ne tukurwa nayo na nenda kwira andu wa county etu nginya citurava mawira ma CEC na CEO chief officers na ngijagia na kiria mevaririe toni na governor we are not going to condone kana gwetekera kindu getagwa corruption tondio ne thukitie county ra nyingi maundu ma ungumania kogu ne marutwira kwagirire tukina korwa twina thayo niguo andu etu makorwo magitetheka kindu ngithi kurikia thirikari yetu ni korwa ya waraganu vakinya va kwandikana job opportunities tutikaroria mundu aumite ko qualification ya mundu ne agatumaga mundu avewe wira nake mundu avewa nafasi ya kuruta wira nake akarutora kwagirire vakinya va kugotongo wa county tukagagura kwagirire muno tukikiraga bidii nyingi muno mwena wa mbere north na mwena wa mbere south tondu kwina mathina mara mengi ma mai na mavarabara koguo no mbugire twe tayari kurutira andu etu wira matunyitirire matuve support na tukorwo twe team imwe korwo twina makwina mavetia magatwira na ngimeraga still ne tukuthi na mbere kwa tukiruta wira na county assembly county assembly tutingiruta wira tutae nao tondu wira ni oversight maoka matutara ura matutara nigu tugekaga tukathondeka micemanio kavinda na kavinda nigu tukaranirie makavota gutukosoa na tukamera maoni metu aya koguo riu nimeraga kwira andu etu thank you muno nundu wa gutuva nafasi ya kumatungata miaka 5 mathina mbere gutuva mavoya na nimbitigitie tondu nituvoyaga ngai nitugutoria thavari ino wa muco biu tano ima deputy governor wa muco tujetekeria undu tungiari uhoro waguo wigie taxation tondu ucio ni wa county uria kurihia andu magoti mundu rajia biashara yake andu majiraga hari mwe ni makoragwo na kiria ma license maingi ndio mureciria ati kaundu kau kamuga ikundu kuonthe wana gwetu kaundu kuka ivo na kathini wa mivango yetu tukithondeka thirikari twina meciria ma kuthondeka license yetu toni nyingi muno na ni very expensive ngarama yetu ikaguru muno kwa andu wa biashara turenda kuthondeka kindu gitagwa kindu gitagwa consolidation license Kamau ikoragwo imwe kana igiri na license ino tutirenda andu magendaga na maratathi kuvuga ofisi na maratathi twenda kuvengura digital platform niku mundu athi thini wa Huduma Center kana athi thini wa cyber no vote gutonya thini wa platform yetu ukareva mpesa uratwekaga e-citizen ukareva mpesa ukagera license yaku ukathiwekera dukari tondu kama most of the corruption yoneka vingwa marava wa license makavare license fake mundu akareva mpesa nuthu so ikoro to part of the problem ya corruption kogo license ni tukuthondeka ikoro si consolidated nigo gijando wa biashara macro mind we ni tukuma environment mbega taru andu wa biashara Embu town nienda kumira taru tuambiru kuthondeka stage tweririe andu wa matatu matire vaga magoti na tutukona vaina gitumi tondu matina stage mbega matina cioro mbega ni tuku improve town yonde koro mbega no stione maudi muno nigo makiriva magoti matikigweta kama rasa vivatekwa finally kama ungirikia andu wetu ni maige Embu town yetu intheru tafadhali andu matikathi makirekagia garbage kundu kuonthe ni twavatire muthenyo mumugima twina ngavana na twira andu matutathie kuthambia town mundu okorwo ni karatathi ndagaikie njirari
ni ekire muvuko murora sina mbembe ruterero wa njira ni agendaga gukwite ngunia maratathi areke gucina mbembe mauti mothe akaungania agekira ngunia kana karatathi akathia gata thini wa dumping site vira magirire ene gutauni ikoro yentheru kamau imwe ni mavoya makwa na makiria finally andu ni marive magoti tondu thirikari ndingithii na mbere utakuriva magoti wakorwo mundu wa biashara ndukarega kuriva wakorwo mwendi wa njovi ndukarega kuriva wakorwo mwendi wa ndigo rivaga icio mbeca nini icio retio kwa ni ciringi 50 na tuli tukuvanga matikarevage double taxation kana kurivaga ringe maita mairi kogo ndi mariva magoti matakona toka marava murigo murito tondu mariva magoti ugiru tungivata kuthondeka program ciao tutingithondeka barabara tutingithondeka mai gutiuru tungikota na mbeca atari na mbeca icio cia kuma ku igoti thank you muno idhane ria thira thank you mheshimiwa wa Kimogo deputy governor wa county ya Embu thank you muno asante sana nimeshukuru sana Embu ni ri handu ngoro-ini yakwa thank you tondu maitu atahirwo kuma Embu agitwarwo Kiambu ni rugacoka ku niguo na ugure mugunda niguo wicokanirie kuria waumire you go back to the roots agatukinyia hau nigetha mundu gwitwo Daniel Mikofa wa Kariuki moke ni mutarani matutare na Njoroge wa Githinji uhoro wigie kwiyaura mbigiga cia meciria niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na titagũkũ kumago requirement ya mbere ĩrĩa njega mũno nĩ maĩ wĩkĩre coke wĩkĩre andũ a kũhanda na mboco ũkũhandaga na spacing ya 15 cm wĩkĩrĩte maĩ after 3 days ũgacokera maĩ acio rĩngĩ after 3 weeks nĩ ũcokaga na top dressing after another 3 weeks nĩ wĩkĩraga 17 na nĩ ũkoragwo ũgĩspray foliars cia mĩthemba na mĩthemba ya starter vegetative na flowering. The great oasis Nanyuki mugunda uyu muraugurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Niwe kaye habuhi gukita tuonane nake ndari guku na no wakijita guku nĩ niĩ niki ndĩrenda kwaria nawe ate mundu tani no nyume na kuu gicagi na nduike mundu bururi ni tumurike maria matuthiururukiirie tielala ndereti cia utongoria president erarira as a president but not as a politician amwe no we mambĩrĩirie campaign o twathurwo ũguo uteti atongoria atumia mekuo koguo tugithia haha mbere tuthie na ariũ na arĩ watho wa bũrũri kuria gũtarĩ kĩoneki kĩonagwo andũ nĩ gũtua matuake mĩkwa food prices citingĩrũĩrwo Twitter kana Facebook reke andũ arĩa mũthurĩte marute wĩra ũrĩa mabatiĩ kũruta mĩciĩ itũ mũndũ wothe anakunywo ona nĩ ngunyaga wakwa kabaũrwo nĩ toro rũcinĩ no make sure mwana waku nĩ wamũkĩria bara ugima wa mwĩrĩ this day and age we mutumia ũraheirwo mwana mũciĩ ũndũire witũ ũndũire nĩ ũndũ ũrĩa ũtũire ũndũire ndauga ndũcenjagia nĩ ithuĩ kĩmũrĩ kĩa rũrĩrĩ nyitanĩra na Michael Njenga na Nderitũ Waihũra o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Rũciũ rũgaciru rwakagwo mĩthingi-inĩ ya wonjoria wa ũmũthĩ naguo ũthundũri ũgatwararamiria megutha ma gwĩka maũndũ manene wĩra wa gũthondeka engines tũthondekaga organic fertilizer ndutaga wĩra wa gũthondeka maguta ma kũrĩa ũgĩ wa ũndũire na wa gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩnene ũgĩtũmĩka gũthondeka indo cia bata nĩ thundũrĩte ngari wĩra wakwa nĩ wa gũthondeka fountain ngacinyitithania na aquarium nĩtũkumaga mĩgeka ikabu ũcio
Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ Jumatatu ĩngĩ, na Jumatatu ĩno nĩ ya mũico ya mweri wa 10, koguo kuma rũciũ nĩ mweri mwerũ wa 11 rĩrĩa twanjagia ningĩ kwĩharĩrĩria maũndũ megiĩ mambura ma thigũkũ, no nĩguo gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ ta igeranio, koguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũreciria ũhoro wamo tũrĩ aciari, tũrĩ ciana na tũrĩ a Kenya, na makĩria nginya nĩ ũrakiuga kũndũ kũmĩirwo nĩ maũndũ maingĩ, koguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno maratũgia meciria, no nĩ he handũ hakinyaga ũgatiga gũkorwo arĩ meciria tu, nĩ mũrigo wa meciria, nĩ mbĩgĩga watitikania, wagire gũkua mbĩgĩga cihana atia, mbĩgĩga ciaku na iria ingĩ cia andũ arĩa mũriganĩtie kana environment ĩrĩa ũrĩ cikũgiaga atia na njĩra ihana atia, nĩ irĩkũ citũmaga wage toro. Maũndũ macio no tũtiganĩrie mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũtarani witũ, na nĩ hĩndĩ ya mbere gũkorwo agĩkinya gũkũ thĩinĩ wa studio, na nĩ tũkũmũnyita ũgeni wĩtagwo Daniel nĩ tũgũkorwo nake, koguo gĩkorwo na kĩũria kana woni kana kaũndũ gagũthumbũraga twandĩkĩre namba itũ SMS nĩ 2288. Mũgeni wakwa nyambe ndĩmũnyite ũgeni kuona atĩa Daniel? Ndĩ mwega mũno Njoroge. Yes. Na nĩ rũcinĩ rwega, thengio nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni, na nĩ ndakena nĩ gũkinya studio-inĩ cia Inooro rũcinĩ. Karibu sana, no nyende wĩtambũrũkie nĩgetha tũkũmenye wega, tondũ nĩ rita rĩaku rĩa mbere rĩrĩa rĩnjĩtio no kotiri ya mũico. Thengio. Yes. Toguo kugĩte njĩtagwo Daniel Kariuki, na ndĩ mũtarani na ndutaga na nĩ ndĩ organization ĩtagwo Desired Living Counseling and Consultancy, na maũndũ marĩa twĩkaga kana maũndũ-inĩ marĩa njĩkaga among maũndũ maingĩ, no njugire ũtarani nĩ passion yakwa, na ndaingĩrire ũtarani-inĩ thutha wa gũkorwo nĩ ndarutĩte biacara kũrĩ maũndũ marĩa meragwo ma mũciari, gũtũmwo nĩ mũciari, na kũrĩ maũndũ ma gwĩtũma. Koguo niĩ ngiuga ndaingĩrire ũtarani-inĩ thutha wa gwĩtũma nĩ ũndũ wa gũcemania na challenges kana matirũka maingĩ ma mũtũrĩre, na ngiona gũtarana kana kwarĩria andũ kũmahe mwĩhoko nĩ ũndũ ingĩoerera ũtuĩke mũtũrĩre wakwa. Nĩguo karibu sana, na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gũtũhe kahinda gaku. Asante. Ndenda twarĩrie ũhoro wa meciria kana mbĩgĩga ya meciria tũngĩta na gĩthũngũ emotional baggage. Baggage ĩno kana mũrigo ũyũ nĩ kĩ, na mũndũ angĩmenya atĩa naguo? Tũkĩaria ũhoro wa emotional baggage tũraria ũhoro wa maũndũ marĩa ũtitikĩte na meciria maku, ona ũgatitika na ngoro, marĩa mara affect kana maragũkũmĩra mũtũrĩre waku wa o mũthenya. Na tũkĩaria ũhoro wa emotional baggage rĩ, tũraria ũhoro wa maũndũ matiganĩte. No ũkorwo na baggage ya mũtũrĩre waku, no ũkorwo na baggage ya mũtũrĩre wa ciana ciaku, no ũkorwo na baggage ya mũtũrĩre wa arata, no ũkorwo na baggage ya wĩra, no ũkorwo na baggage ya kuona ũrĩa society ĩikarĩte. Thaa ici tũraumire season ya politics kana ya ithurano kũndũ tũkoretwo tũgũmĩirwo mũno nĩ nditi ya gũtirĩ mbeca, mathogora ma irio nĩ mathiĩte igũrũ mũno. Maũndũ macio mothe wa macokanĩrĩria kana wa manyita macio tũkũmeta baggage. No rĩu ũgĩ wa mũndũ kana kĩrĩa gĩtagwo power nĩ gũtaũkwo nĩ ũndũ ũrĩkũ ũra affect directly, na nĩ ũndũ ũrĩkũ ingĩeheria meciria-inĩ makwa ũgũtiga ku affect directly. Koguo na gĩkĩrĩ kĩndũ mũndũ amenyaga, nĩ kĩndũ mũndũ amenyaga nĩ ũtitikĩte maũndũ macio, tondũ ndigũgĩciria atĩrĩrĩ, ko ndĩ mũruti wa wĩra gũkwa Inooro no nginya ndĩcirie rũciũ ngaria kĩ, no nginya ndĩcirie ngoka atĩa, no nginya ndĩcirie tũgakorwo na tũgakorwo tũkĩarĩrĩria kĩ. Ĩyo nĩ mũrigo kana ĩyo no nĩ kawaida? Nguga ĩna ca, tondũ kwĩ maũndũ ũngĩkorwo ũtitikĩte no we nĩ ũramenya nĩ mũrigo kũrĩ we, na kwĩ maũndũ mangĩ ũngĩkorwo ũtitikĩte na ndũĩ nĩ mũrigo. Na ngiuga ũguo rĩ, tũkĩaria ũhoro wa maũndũ marĩa ũngĩkorwo ũtitikĩte ũtekũmenya, nĩ maũndũ marĩa ũtarĩ na influence namo kana ũtangĩhota gũcenjia. Ndũrĩ ũngĩmeka. Ndũrĩ ũndũ ũngĩmeka, tondũ ona nĩtwaragia ũhoro wa ihoya rĩtagwo rĩa sanity, atĩ Ngai ũndeithie gũtaũkwo maũndũ marĩa me within marĩa ingĩhota gũcenjia, ũgĩ wa marĩa itangĩhota na ũgĩ wa gũtaũkwo gatagatĩ ya macio merĩ, ĩtũmĩtaga sanity prayer. Tukauga atĩrĩrĩ, harĩ maũndũ Njoroge kana niĩ ndĩ Daniel njigĩrĩire meciria-inĩ makwa kana njigĩte ngoro-inĩ yakwa atĩ ona maũndũ mangĩcenjia. Thaa ici tũkoretwo tũgĩte tũkiuga economy nĩ thũku, no rĩu tũkeuria atĩrĩrĩ, ũkaigua warĩria andũ aingĩ ũkaigua makiuga atĩrĩrĩ nĩ gũtirĩ wĩra mabũrũri-inĩ, no o hinda rĩu rĩ bado harĩ o mũndũ ũratake opportunity ĩyo agathiĩ akethera kaũndũ, agathiĩ aka identify opportunity kũndũ kũrĩa kwĩna need kana kwĩna bata, na akanjia gũthondeka mbeca. No nĩ ũkũigua he mũndũ ũtũraga nyũmba akĩrĩra augaga atĩrĩrĩ, economy ya Kenya nĩ yathũkire, na kĩrĩa kĩratũma njage mbeca nĩ atĩ economy nĩ njũru. Koguo ũcio nĩ mũrigo eigĩrĩire, na mũndũ ũcio ũngĩmũthuthuria meciria make wega, mũndũ ũcio ndarĩ na ũma wa mũtũrĩre.
haya hari maundu mangi maria ungikorwo kuwite na nduramenya. Number 1, no ukorwo ugeciria horo wa uria ugaikara ruciu. Tuhuthire yo ta example ya mbere. Uria ugaikara ruciu ndui. No kiria tugia tha ici ri ona tugiciria horo wa uturire witu ri. Tuguraga maburoti ni undu wa muturire wa ruciu. Tuthiaga cukuru ni undu wa muturire wa ruciu. Twakaga manyumba mathaka, twenda guikara estate njega ni undu wa muturire wa ruciu. Koguo meciria macio ma gukorwo ati nduramenya kiria kirakugumira. Mushara uria urarihwo tha ici ndurakuigana tondu urarora uhoro wa baggage iria weigiriire ya nigwenda in 1 year or in 2 years. Thutha mwaka umwe kana thutha miaka iri ngorwo njikarite undu uhana. Umenye yo ni baggage ono taramenya ni iraguthinia. Koguo kamushara kari urarihwo gatiga kuigana. Ciana urenda mathomere cukuru njega. No kiria ungia afford tha ici ri ni cukuru ya public. No riu ri nduka kinya handu wende kana appreciate gukorwo ati cukuru ya public no ihe ciana ciaku muturire mwega tondu meciria maku wa matiunire ati ukwenda ciana ciaku igathomera an international school. At what point tugiagwo ni maundu maitu kana at what point tugiagwo ni maundu maria mau anjira me andu-ini aria angi tuikaranagia nao. Riu gakorwo ringi guku wira-ini he mundu tarahotana nake, guku wira-ini he kaundu munene wakwa tutirahotana, munene wakwa njikaga na ku wira-ini ndirona neighbor kana kuria njikaraga ndirona neighbor wakwa no ina mathina kana ndirona mutungatiri wakwa no ina mathina. At what point yagirie kumenya meciria makwa na meciria ma gwiciria andu aria angi na uria marahutia? Hari kindu twitaga emotional intelligence kana emotional quotient. Na tukiaria horo wa emotional intelligence turaria horo wa ugi kana ability kana hinya wa gutaukwo maundu maria we marakugumira na maria maragumira mundu uri ungi. Ukamenyaga ukaria atiriri ni influence iriku nie ndinayo thiini wa muturire wakwa iria ingi focus nayo kana ingiuga ni gushugurika na nie muturire wakwa ri ni maundu mariku ingicenjia. Koguo ni ngiuga atiriri kiuria kiu wanjuria ni kiega na ngucokia njuge atiriri haria wagia na ihinda ria kugia na kindu gitagwo emotional intelligence. Ugi nitwite ugi kana utauku ucio wa kumenya ni mariku makwa na ni mariku maku Njoroge. Ni mariku marangumira na ni mariku marakugumira. Tondu riu ungiha kugia na emotional intelligence ri umoria wiho ni ati uritikaga maundu mothe. Wathi na guku wakora mundu wa guthwo ni nduthi ukamekira meciria rundu cio waguthinia muthenya mugima. Wathi wakora andu maranegenania na guku nja na maundu macio ito nginya magikikio muthenya. Wauma muci wathi kunyita highway wahoya njira mundu akoime njira ukumuruma muthenya mugima na guthukiria muthenya ruci muthenya waku wothe. Mathaa maria ugukaga ri ugukaga meciria maku me focused ati ndathie studio na ndina guest maigana ona no mwaretwo Daniel Kariuki. Ugathukirio meciria maku o rucini ni undu wa mundu utauma na utauku wa kumenya o ni Njoroge athie kwa Royal Media na ni ndi Daniel no ko ndathie Mombasa Road no tondu twacamania barari twagambaniria honire twanegenania twetana mari twando ona mundu ikurukia gicicio agwita kiugo kana ona ndigwa mundu etanite ngui ona ikurukia gicicio ona kiugo kiu ni kihudu kiu na ni kiugo gia gitio reke tuge ona ucio gwitwo uguo ni agutia hari kiugo ungitwo hari muthenya ndidikana kwari rucini rumwe ndathiaga unfortunately na rakiruzi ni maida ndathia kuona maida rucini akomete na polisa ndio wa gikukia baba wanyu asante Njoroge riu rucini ruu ri ni ndimenyaga niki no ndingiuga ni ndarira mahitia ngirugama haria stage ya roasters gicukithia mundu ngiingira barari na ni ndaingira wega na ni indicate na hatire ngari ngithie kumira ri ndonire mundu okite anjakirie matawa uguo ndaiko slow down na haria stage we mundu ucio okire aningite na thutha haha ri thutha kuguru gwa thutha ayuka ningite riu ri aria twari nao makijuria atiriri niki kiuru no uyu nginya andu othe ni marona andu othe ni marona ndi nguite andu ngari-ini moririe niki kiuru no uyu ni ri tondu ngari yake ayukire ikigutha yakwa na ikirugama ngiuga atiriri ni ndauma ri mundu ni eguthukiria muthenya koguo ni kiria ndekira ri ni no guthonga ndathongire mbere to mundu ni gukigutha ngutha ona tungita muthigari ri mundu akigutha uri ungi thutha ri no ina mahitia no ni by the time ndaingirio na kiria kiagiririe giatumire slow ri kana thie kahora ri ni ndonire okite ru ni ajakirie matawa na riu okite na speed yori bathi ni kumira iroimira tondu haici kuagira haria roasters cirorete ru na akiniga ni ndia mwariirie
riu ri gikurukia gicicio ngirora ngiona haria ngari ihutitio ona ndiatithie ngiuma ngi drive kahora ngi mundu ucio athiurukanirie nani ka roundabout kau ga gucoka na guthie na garden no aragukinyira agikurukia gicicio sigeria gatiro ndaikirio ciugo ore toikarite nake haha mbere akinjira it's okay just calm down we ndukareke maundu macio maingire thini wa mutwe waku correct ni ndarumirire mundu ucio tondu twagithiaga njira imwe ni ndathiaga wira-ini hakwa ndamurumirire mundu ucio ndamurumirire riu embere ni akinyukia maguta na bunjo itahana athire atonyete kirabu ngiuria haiya wajita maundu macio mothe kumbe ni nyoto gukugiaga wanumira ki koguo na koti gari yako yuma na mathina gari yako yuma na thina thina wake umaga cohi meciria make haria mari maundu maria titikanitie ndui kurio ima na riu unfortunately njorogereke ngwire andu acio nio gucamania noko guku wira-ini mundu atitikite ruo rwa meciria mundu atitikite ruo rwa uria arerirwo atitikite ruo rwa brothers na sisters ciake atitikite ruo rwa estate kuria ikaraga atitikite ruo rwa nginya andu atoi agokaga guitirira macio mothe haha ndorie nginya ngimena ruo rwa Azimio na Kenya Kwanza kwanja ruo reke siasa riu hau hathiaga atia na ti maundu tungeta gucenjia undu umwe tukwamba twambe tu appreciate ni atiriri Kenya twi bururi democratic na o mundu ena right ya gucagura kana gucangiria mwena uria kwenda no ona tugithiaga ni tukunindi tugie na kindu gitagwo capping ya social media tondu watho wa social media ndiwisia guku Kenya ni wikiragirwo irumiria cicenjanagio social media njoroge ungitua kuhingurira thimu yaku thaa icio ingire social media thaa ici maundu maria okuona ni mandu mathuraine na marathurana no ne andu atakoni ni gucamania macamania ati ni hena distance ya thimu na maramenyanira through social media maybe andu me Twitter andu angi me Facebook na WhatsApp no ciugo iria iracenjanio ni ugwitikia andu aya matire sawa na kiria kigumiria andu aya ri kwaria mari ti thogora wa mutu ni rumena rwahandirwo thiini rumena ati ni ndi wa Azimio nawe we wa Kenya Kwanza tutingira na undu ona omwe kaundu kega ingiona gakwa gutiri kaundu kega ingiona gakwa no gacoka kariganirwa atiriri andu anio neighbors ati ni njoroge haria njikaraga ri na ni njenda gutinda ngicokera oguo ri ni my immediate neighbor mwena wa thutha wa mucii gwakwa ri ni Mujaru mundu ria wi directly opposite gate yakwa kwa ri ni Mumiru nacio nginya Gikuyu ingitua kuga ati ni ndago no ria wi actually wi thutha wake ucio Mujaru uri nake nyitaneta Mujaru ni ndonire wendo munene muno hindi no ndirai na gikugia my dad na macakaya tondu nturaki na macakaya gwakwa mucii umoria wiho ni ati ni ndionire Mugikuyu ndonire jirani very good ati Mujaru ucio ni eguka na ndaroke Mujaru aroke jirani kanitha ni ukire na ni urani ndi gucavo cai tondu ntwakirikia mahoya aria maroka gucavo cai ri ni neighbors na ndu ande tuthoma nao itagwo district tondu ndi wa PCA Mujaru ucio ni waingirire kitchen arathie kuria muiritu wa wira ukwenda tuteithania atia haha ni ndionire Mugikuyu ndionire Mujaru ndionire Muikamba very good estate ito ihurite ina kabira ciothe ina Mujaru ina Muikamba ina Mukalenjin no reke ngwira wendo uria wiho ni ati tutire na ni tukunindi tukinya handu tuhige tondu gucia tutire twakinya handu hau ha gukuo kwa githemba kiu na tuhega niguo tukota kuhuthahuria meciria maya baggage ici tukuite cia kabira yaku na yakwa ri njoroge thaa ici tu Inooro TV tondu turaria Gikuyu muthenya uria ukanyona Citizen TV ri ngakorwo ngiaria Githweri kana Githungu na no ko ngakorwo hostitwo ni mundu utari Mugikuyu ta koguo ingiukana meciria macio ma uyu ni mukabira ngindekundeithia ri kana uni Mugikuyu witu no we ngindeithia ri gukinyia ku bururi witu very good haya inake muciari uri ariri aciari ingi marwarite sukari makarwara pressure na makarwara nginya mirimu ingi minene muno ni tondu wa gwiciria uhoro wa mwana wake akarora gagacuthiriria kona u ni mwana wakwa ndari ahikania u ni mwana wakwa turite anyuite njohi u ni mwana wakwa madari ona wira ne athomire u ni mwana wakwa ndarwa ciana cia neighbor na ndarwa kiria kingi muciari ucio ena concern ya kurwara na gukura atitikitha murigo ucio na at what point murigo ucio agiria kurekia thank you ni kiuria kiu na gucokia njuge atiriri muciari wothe gutiri muciari uhoyagira mwana wake uru ona muciari uria wina mwana mwaganu atia gutiri mwana uhoyagira muciari uhoyagira mwana wake uru yes mundu wothe endaga mwana wake athie wega no ni hakinyaga handu keuria atiriri muciari tondu ni arerire ri
outcome kana maumirira ma mitugo ya mwana wake ri ego control no. One, mwana ucio ena kindu gitagwo self consciousness. Number 2, ena kindu gitagwo self awareness. Yeah? Number 3, ena kindu gitagwo personal responsibility. Ariwe ta mwana. Koguo angikinya handu gutuike ati muciari ni ekuoya personal responsibility ya mwana amigirire mugongo. Yeah? O self consciousness ya mwana wake amigirire mugongo. Responsibility ya mwana ri yukagira ku. Teke tumure na gikuri getha nyita tondu atumia inge marakurera makoria rugire njima ni muramenya mamurio wakwa ikarite haha ngeragia kwiyuria ngoria Ngai ginya ngathie kanitha-ini ngongerera ginya tithe ngongerera kila kindu ngahoera mwana wakwa na gutiri ndu ndirona akanjia kurwara ginya meciria ucio ni muciari wina wendo na nigukwira ugu na nguga atiriri tondu na ndeugira ugu on National TV. Yes. Muciari ni akinyaga handu ithu ni ndirikanaga ni tweragwo ni muciari ni mami witu ni uga ngoine twikaga kana ngoine tinikaga kumaanisha atiriri mundu ni akinyaga handu ugatitikwo na kiande ugathii ukaigwo thi. The moment waigwo thi ri maundu maria uthomete kuma na kuu thutha responsibility yaku value ya hard work kana fata wa kuruta wira na kio fata wa ku direct kana ukorona kindu gitagwo self directing thoughts ati meciria maku wauga numiririe meciria makwa gacira gaka ni hangukinya na meciria makwa itegutindikwo ni mundu ni andu igana kana ona fine tukinya handu turia ciria atiriri kana ni turahe ciana citu opportunity ya ku self direct kana kumathomithia kindu gitagwo value ya gwitongoreria muturire wao mategutinda hindi ciothe ati arati ndokuria kana ngoria matha na ngugucokia thutha ngwire atiriri tukiaria horo wa CBC ri CBC ino erokire aciari ni marateta gitumi ni giki muciari ni arona ni araneo murigo wa mwana tondu ithu twamenyerire riu mwana enda guthoma ni wa mwalimu enda guthoma enda guikara thina ni wake koguo kiria tu aciari muraigwa marateta ni atiriri tondu muciari ni arakinya handu akerwa atiriri mwana uyu ni tukwenda athie athondeke puppet na niwe ukumugaidi muciari ukona ai hau ni aragia no ritu no iyo niyo njira iria yagirire nigetha mwana ucio ungikamutiga handu tuge thutha miaka ta 20 mwana ucio mutige handu mwire riu ri ni ndakurekereria na ithu tugaga atiriri na hari kiugo kiugagwo thiini wa psychology tugaga atiriri atirera mwana na njira iria ati ona ungikuo muthi mwana ucio no egukura no thina uria twina guo ni atiriri umuthi uyu aciari ingi aria twinao ni ati mangirekererio riu ni ta Daniel ingihitia Ngai ajoe na God forbid Ngai ajoe ta thaici mwana wakwa muturira wake no stagnate ni twikaga counseling mundu wa luzire baba wao muturira wake ukirugama ni twikaga counseling mundu wa luzire mamu wao kana sister yake muturira wake ukirugama mundu ucio hatiri kindu onaga gia value tondu hakiri ciake ciothe acikirite muciari-ini ecikirite mwana-ini hari muciari tu kansuraga kana tuheaga mataro mwana wake akuire muturira wake ukirugama tondu mundu ni akinyire handu akigia na kindu gitagwo compensation ati nie muturira wako no ko tari mwega no focus yakwa yothe nigetha ngie gikeno kia muturire ri go focus na mwana wako witagwo Njoroge go focus na mwana wako witagwo Daniel koguo meciria makwa ngamarugamia kabo gatiga uikara maisha makwa gatiga uikara maisha makwa ngajia go focus na muturire wa mwana wakwa na nikio rona ciana tha icio kaigwa mwana ni athoma ni arikia primary ni athie secondary immediately agathie university hau na hau kaigwa muciaria muria atarire urenda gukinya ndenda gwika masters mwana ucio akakwira ni agathie gwika masters akirikia muciaria kamuria ni kwenda gwika PhD akamwira ni sawa ni gwika mwana ucio ukaiguaga aturite kuma na thari ginya ni arikia PhD ndari athie ginya kwiyethera wira we mwene no ni araigwa ni aruta wira Inooro ni aruta wira Citizen ethairwo no ni baba wao ni mamu wao tondu mamu wao ni aine na director ni aine na andu aria anene ndo amuheire opportunity ya kuuga atiriri reke nyumire na guku nja toni rigena muno nyumite haria nja akora muiritu kana mwanake wa university okite kuria wira guku ona ngoda thomeire kiria githomeirwo ku ti ati ningumuhe wira no twaria nake wona niwe wi heire initiative oka no ngorete muciari haria ngari muciari wira waku ari wa kurera na gwethera mwana school fees nino ngwira ciria kwa matio Inooro haya riu gucokeri na niwe kagega ni kuga kiuria kiu ucio ru ni muciari ure toruga horo wa muciari uraremwo gutura muturira wake ni undu wa mwana tondu muciari uyu ginya umuthi uyu ndari amenya atiriri ndari ndere Daniel ginya akinye miaka 20 kana akinye miaka 30 hau hangiri ya ni hake riu we na wagimara
ona tutira aciari marekia ciana turamera atiriri aciari tongoriai reke ciana ciitongorie no nawe urathi ugereire guku mwena nigetha atua kugwari ni ukumucokia njere kana tiguo turuga no tiga gutuika ati we ni uratongoria twagire kurekia ciana citu cianjia gukinya miaka igana ni twagire kwaje kumahe freedom ya gwitua matua mao freedom ya kwera hurubaro yake etwarire omure mundu na muturire wake etwarire uria twagire gutwara stages cia development possibly ni I'm sure ni turigia muthenya wa guciaria ri ciaragio horo wa mwana guciarwo kinya mundu gukinyia miaka ya gukua na tukiaria horo wa stages icio cia development ri ni hari stage yetagwo ya initiative. Stage ya initiative ikinyaga handu ati ni gakinya handu kana kari kanini ni karenda kwikira maundu riu ni tandoraga ni ndi na tuire tunene wako wa mbere arathie areka grade 6 na wakeri areka grade 4 na ndikina twana tungi tunini no riu initiative ni acio nene na ni nyonaga initiative iria ciana icio ciinayo ni ati mwana ucio wa grade 4 kana ucio wa grade 6 ni akinya mucii ni arenda kwirugira itumbi no tondu aringi wendo uria ndinaguo ta muciari kana wendo uria mamu wao enaguo ta mamu wao kana muiritu wa wira tondu yokiri na uri maybe ihinda-ini tondu ringi o mundu akiri wira ukona mundu ucio ni arenda kugiria mwana ucio tondu ramuonia we ni ukuhia we ndukagerie ki riu ri mwana uyu ri angikorwo ndukumugroom kana ndukumuthomithia kuma tene ri hena uritu muno wa gukamurekia no the moment wareka mwana uyu agie na initiative kuma tene ri ni hakinyaga handu ati ona mwana ucio athie college nduri naguo ya ati mwana ucio athie guthomera Kabarak na Ikuru ati mwana ucio ona angithia kombore nyumba yake ni uramenya mwana ucio ni mundu mugima ti mugima kimeciria no ni akinyete handu itagwo miaka ya kibandi na miaka ya kibandi gutwika ni miaka 18 na niho guku Kenya tukiheagirwo ibandi kana ciana iheagirwo ibandi no ni wonaga riu mwana utarihetwo responsibility kana mwana utahetwo njira ya gwithomithia kana utahetwo opportunity guteithiririo emenyere maundu ateithiririo mwana ucio ona angikinyia miaka 50 rike rakora tu kwina andu miaka 30 maretwo kababa maria nyumba hau na nyina tujugwa ati tubaba twina nderu kamamu na kababa mario hau kamamu na kababa acio ri ni ndinge mablame muno but on part kana mwena omwe aboite muciari mamu angihũthĩrwo atĩ nĩ mecira ndero nyambe ngũgeithie tũgeithie cũcũ wĩtagwo cũcũ wa mama Richard wanomanie kũrĩa mũnanda Subukia rĩu cũcũ nĩ arorera cũcũ ũcio no atige gwĩciria ũhoro wa mwari wĩ taũni agĩrĩire gwĩka atĩ nĩgetha atige gwĩciria atĩrĩrĩ niĩ mĩrĩnomani wakwa nĩ athire wĩra na akĩona wĩra Nairobi no ndige kũmwĩciria njagage toro harĩ ũndũ ũmwe ngũkwĩra Njoroge na nĩ njĩraga andũ na kiugo kĩu nĩ gĩkoragwo gĩkĩritũ mũno njũragia andũ atĩrĩrĩ na ndeke ndĩhũthĩre niĩ mwene ingihotia ngue na Ngai akinjohere ni kuhuthira kiugo maiki muno ingihitia nguo muthiri irima riria ngathikwo tugaikio turi na twana twakwa acha o mundu ena muturire wake kiu nikio kiugo kiria njiraga andu na andu ni maugaga kiugo kiu ni very harsh no umwe wa maundu ni atiriri o mundu agathikwo irima riake tiga kugeire mass burial no o mundu agathikwo ki irima riake koguo uma ni atiriri ni hakinyaga handu mundu akarealize atiriri kana mundu agekura na atiriri hinya wakwa hari kwenda kuhe Njoroge muturire mwega ri ukinyite haha reke onani ndimurekererie nyone uria ngihota kwikira ari wika nigetha hote kuhuthia murigo ucio twari horo wa baggage na tukeri horo wa baggage turari horo wa baggage ya meciria na baggage ye ngoro-ini ni about thomia practical life skills kana utundu twa muturire tira turatuma ona waturora ari ukona baithe anga meciria ni mahutha ni ngoro nguite maundu na matari na kuria mari ku maundu maingi mara tukona mo na meciria maingi mara tukuite na tutitikite ri anga matutiteithagia ona ngukuhe example na wira tondu riu wita guku ri Royal Media ni we arutia wira ni igana na ingi muno ugitwo kuruhana na andu ri ndiokwira Njoroge ngwira uma ndungiruta wira ati anga ni uhitanirie na Kamau koguo mu studio mutikwaraniria ni orani ndikumwariria we ukire wira niguo ukire wira wakuige clock thaa 3:30 uguo unyite njira winuke wina between thaa 3 rucini nginya rucio ko kaingira thaa 11 na nuthu kana thinacara niguo gwakorwo giciria horo wa haya horo wa wira tondu wega wa wira waku ri nduri na assignment ati ndathie kuruta assignment nigetha rucio rucini ngeka tiga riu gwetha research ya topic iyo ukenda ku discuss na ageni aria ukenda kukirehe no ungituika ati meciria maria wahitirio guku ukuinuka namo tucemanie nawe thika rodi uhurire honi urakarite nginya unjikagire ngari ugo torenda kugutha gukuraria torenda kugutha no ni undu wa meciria maria ukuite ni undu wa
kiria itagwo garbage ya na tugaga atiriri giko kia meciria twaragio horo ariri ungigacamania na mundu Kamau uria githijia akurume tugaga atiriri ni hari kiugo andu mahuthagira andu a IT maragio horo wa garbage in garbage out ati kiria wa feed meciria maku murigo uria waingiria meciria-ini maku niguo kumira haha na tugacoka tukauga atiriri ati from the abundance of the heart kanoni karagia ati kiria unyitite ngoro-ini yaku nikio kiumaga kanoni gaku koguo riri wanjira ati kuga ati ni ukuigua mundu agitana ngui hemu mutungatiri watuthekagia twiraga ati ugigwa mundu uga agwita ngui ati ni tugui tuingi muno twi ngoro-ini yake ati ni kamwe koima riu kiugo ta kiu ati ni kanwa ga irumi nyingi ati kimwe kioima ati akidirite tugui tuingi muno ni kamwarekia ni kamwe kauma ugigwa mundu agwita atiriri ngotithia hanini anga kiria ndirarumana ri nikio nyambite ngege ka manifest hari thiini wakwa ikanyonia nikio kindu kire ungira mundu no kwi mundu ungira ungitangui akwire ona kwira was faithful as a dog yani arore nginya ona hari mundu ungitangui ambero ri atiriri ndina maguru mana aca ndina mukia aca kiugo kiu ni ngugaga kiugo kiu ni kiagiria kuingira meciria-ini makwa yes ni kuingira meciria-ini tondu kuyuria atiriri mundu ucio ni getha njite ngui-ri ni kiarora kanjagite atia no riu ugacoka keuria atiriri haya by the way ndina ngari haya ngui titwarithagia ngari haya ndina gwakwa ngui tiakaga na haya ni ndiraria na andu ni ndira host show haha ndina nguo ngui tiakira meciria macio ri ukauga ucio ni meciria make mauma na thina ukamurekereria koguo kwi uritu wa meciria kana meciria mamwe ma wana ungeta kumeheria na gwika maundu maria practical na gwiciria gucenjia murorere waku wa maundu hau niho iyo niyo power yaku na niho twaririe horo wa kindu githagwo emotional intelligence kana emotional quotient yes haria mwirorere waku wa maundu interaction yaku na andu na meciria mao hari kindu kimwe utangicenjia uria ndireciria tuikarite ha turoranite no kiria ki meciria-ini makwa tha ici ri tiga ndikiuge ndungimenya no ni igua mundu akwira ni ndona uria ureciria ni ndona ni ndona haria urorete uria wandoga ni ndona haria urorete macio ni maheni yes tondu ndungihota ku dictate meciria ma mundu uria ungi kiria ungika ri ni gukuhiriria meciria kuringana na ki na uria we ureciria yes na andu aingi muno makuite meciria uhoro thina wa meciria ri kana ona maundu maingi urakora for instance reke huthire kiugo giki hari hiko nyingi muno cigwite ni undu wa baggages iria mundu atitikite agiuka kihiko-ini ndona wetira hau waigua hau ni hagia no mundu ukite na kamurigo gake kamurigo karia mundu aumire nako kwao uria warerirwo uria mamu wanyu aragiria baba wanyu uria baba wanyu atiritaga mamu wanyu ni wamekirire thiini wa meciria maku uria wathomire uria weragwo ni mwarimu wi kindu tuhu na uria weragwo ndugeteithia maundu macio hari mundu waremirwo kwiyaka ni undu wa ciugo erirwo ni muciari iyo ni baggage hari mundu waremirwo gukindiria kihiko-ini ni undu wa baggage ya kuona uria mamu wao arumaga baba wao kana uria mamu wao ahuragwo ni baba wao kana uria mamu wao ahuraga baba wao akagia na guoya ucio wa kuingira kihiko-ini tiri mwe kana meri ndanagia na sessions icio cia kwaraniria na andu ukaigwa mundu agikwira ni ri kihiko ri aikonta kigia baba ari aikonta kigia baba na mami ri ni ndikwenda tondu riri aiko mami ndateithagia baba kana baba ndateithagia mami ni mundu uriku kana ni mwanake uriku ngacemania nake tondu hakiri ciake baggage iria eigirire ni ati anake othe mahana ithe kana ni ndi mwanake ngauga airitu othe ingicemania nao othe mahana ki uria mami ahanaga kunegena kurumana mundu mean kana mundu mwega kari mundu unyitaga maundu macio ina positive way agakua undu positive ona kwina uru tondu for instance gukwira atiriri kurererwo ri kana environment hari kindu twitaga nature na nurturing tukari horo wa nati go profile no tukuga atiriri mundu urereirwo slums ini ri ena responsibility nene muno ya kwiruta thiini wa environment ya slums na twike kindu meaningful muturire-ini gukira mundu uria urereirwo handu average haya mundu nake urereirwo in kindu gitagwo total abundance ati uingire nake na responsibility nene muno kwi develop we mwene atwike kindu independent atari na image ya muciari koguo ri environment iria mundu arererwo ri ni gukuhe kindu gitagwo mental torture in terms of
nĩ mũrigo ũrĩkũ ngũkua wa ũrĩa ndarerirwo. Haya, kamũrigo kau mũndũ akaigaga thĩ atĩa? Tatuhe njĩra ta ithatũ guo cia kũiga kamũrigo kau thĩ ka meciria, tondũ tarĩku mũndũ arakwĩra akaiga kayo ngĩmenya ni maũndũ marĩa mang'etheire mbere, ndina karũni, ndina gacira, ndina kĩ, no mũndũ mothe ndĩrageria maratinda magĩthaka mũtwe-inĩ wakwa, nginya ndĩrona niĩ no rĩngĩ kana ndengerire hau takandeo wa njĩra mwahĩtanirie gĩteng'era kĩrabu. Ũndũ wa mbere wa kũruta baggage nĩ wambe wĩmenye. Kwĩmenya gwĩ bata Njoroge. Tondũ the moment wemenya kana ihinda rĩrĩa wemenya nĩ ũhotaga kũmenya ability yaku ya kũhold maũndũ. Tondũ thaa ici andũ aingĩ maranyua ndawa cia ulcers rĩ, ti maũndũ mao, nĩ maũndũ matitikĩte mene. Wambe wĩmenye. Number 2, wemenya rĩ, wĩyũrie atĩrĩrĩ, way forward nĩ ĩrĩkũ. Ningĩ ona nguga atĩrĩrĩ, mũndũ eyũragia atĩrĩrĩ, ndĩ haha na ndĩrenda gũthiĩ haha, kana ndĩ haha na ndĩrenda gũthiĩ haha. No in between haha rĩ, hena kĩndũ gĩtagwo kizungumkuti kana kĩriga. Between haha na haha rĩ, ndĩna kĩũria kĩa mbere, ndĩrenda gũthiĩ ihinda rĩigana atĩa, kana ndĩrenda kuoya ihinda rĩigana atĩa nĩgetha ndĩkinyie haha, na number 2, ndĩrenda kũhũthĩra njĩra ĩrĩkũ. Angĩkorwo nĩ mũciari ũcio ugire ũhoro wa mwana ũramwagithia toro rĩ, eyũria atĩrĩrĩ, outcome ĩrĩa arenda kana kĩrĩa arenda thĩinĩ wa mũtũrĩre wake rĩ, nĩ gũtũra na kĩrĩro nĩ ũndũ wa mwana wake, kana nĩ arenda freedom yake ta mũciari. Haya, akinya hau eyũria atĩrĩrĩ, mwana ũyũ tondũ nĩ mũgima rĩ, nĩ kĩ ingĩka nĩgetha niĩ ndĩyeherie ndige gũkua mwana ũcio na kĩ na kĩande. Nĩ kũmũempower ngũmũempower. Haya, harĩ mũndũ ũngĩkorwo rĩngĩ na bata wa gũcoka cukuru, okorwo nĩ mwana ũrenda gũcoka cukuru, nĩ ngũmũempower nĩgetha acoke cukuru. No kĩndũ kĩngĩ gĩakinya rĩ, nĩ mũndũ ũcio amenye atĩrĩrĩ, harĩ na issue ya kĩndũ gĩtagwo personal responsibility. Responsibility yake nĩwe kũmũtindĩka oime harĩ maũndũ macio maramũgũmĩra nĩgetha ahote kũ-guide mũtũrĩre wake in the right direction. Koguo ni nguga wĩmenye personal responsibility ĩna bata. Number 2, ũcoke wĩyũrie ndorete kũ. Number 3, ũcoke identify maũndũ marĩa twĩtaga personal na maũndũ marĩa rĩu ma mũingĩ. Thengiũ mũno. Tamaka ndathoma gĩthomo kĩnene mũno. Na ndona nginya mũndũ gwĩtwo Njeri wa Unji, andũ aingĩ mũno megũkwĩroragĩra na muona ũrikĩru wa meciria maku na kũrora ũhoro wa meciria. No wanjĩra solution nĩ ithuĩ twĩ nayo. Solution nĩ yakwa. Tondũ niĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, na harĩ kiugo kiugagwo atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna control ya maũndũ marĩa ndĩroiga, marĩa maruma kanua gakwa. No kĩrĩa kĩrĩingĩra matũ-inĩ maku rĩ, ti responsibility yakwa. Taruna na Kamau nĩ oka haha, tũtingĩmenya gũkũria kĩũria kĩrĩkũ. Tutiwe kũria tũtingĩta nginya anticipate gũtũria ta tiga wĩgue. Kamau wĩna kĩũria, na nĩkĩo twakũrika wĩna kĩũria, tondũ tũtingĩta gũthoma meciria mau makwa. Kĩũria gĩakwa no kĩmwe gĩa kũgeithia mũgeni. Nĩ wageithĩka? Nĩ ndageithĩka Kamau. Na niĩ ndĩ mwega. Nĩ ũndũ wa mathaa rĩ, twakĩria hau rĩ, nĩ tũgũkorwo twĩ ithaa-inĩ rĩa kĩmũrĩ mũno. Thengiũ mũno. Tũhe namba yaku ya thimũ. Thengiũ. Mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra ndĩna namba ya thimũ nĩ 0722 291047. Ndauga 0722 291047, na hena namba ya Airtel 0735 134220. Na mũndũ no aingĩre website ĩtagwo desiredliving.org, atwandĩkĩre ndũmĩrĩri thĩinĩ wa WhatsApp, nĩ gũtũkinyĩra na nĩ tũkũmũcokeria. Thengiũ mũno. Asante. Ndakena mũno mũndũ gwĩtwo Daniel. Tuma na Daniel Kariuki na tũkoragĩria ũhoro wa ũritũ wa meciria. He kĩndũ kĩmwe nĩ ndathoma na ndikariganĩrwo atĩ ũrĩa we ũranjĩciria we ũranjĩndorera, ũcio tiguo thĩna wakwa. Thĩna wakwa nĩ ũrĩa ndĩreciria we ũranjĩndorera. Na nĩkĩo ngwĩraga Ngai enda tuonane mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Ta Njoroge wa Gĩthĩnji ngũcokeria na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. No Kamau nĩ gũtira kana egũthiĩ bypass, na andũ athirie bypass nĩ kũru mũno. Ndingĩthiĩ kũu andũ marakua nĩ kwamba kũgĩa na some order. Thank you. Asante. Thank you. Karibu sana. Asante. Muko wangapi? Vijana. Hebu Golden Dreams Land and Properties Limited. Buroti shia 50 by 100 ne 120,000. Quarter acre ne 200,000. Marihimaya ne hamwena title deed. Zibone 0718 004455.
Ndakugeithia muthikiriria wakwa hamaritwa makwa ni Bishop Michael Waderi kuma kanitha-ini wa Christian Foundation Fellowship guku mucii wa Kiambu. Ni ndiragwitira githomo kinene kiria Jehova Ngai atuteithitie kuhariria Thika Technical Institute ground. Nikuo twikirite hema nene kuma mweri 5 na nginya mweri 6. Mweri 5 tukajia kuhoera andu kwanjiriria rucini rwa thaa 2 naguo mweri 6 ni muthenya wa Sunday andu mauma makanitha-ini thaa 6. Na kio kigoco ni tugatongorio ni nie Ciro wa GP. Lehe family yaku yothe tondu ni mahoya ma family. Ngai akurathime ukihariria guka. Highsop Properties Limited riu ni turakurehera Lanet Oasis Nakuru City. Ici ni broti cie mutaratara-ini wa gated community na cie kilomita 2.5 kuma Nakuru International Airport na mita 500 kuma Ramine. Lanet Oasis kwina mai na thitima, barabara cikiritwo maram, street light cia solar, kwina thukuru njega hakuhi no gitiri no wage kiro kia iguru. Broti ya 50 by 100 turakwenderia 1.6 million shillings na no urihe na miakena utekwigumira. Tucerere wa afisi citu Mama Ngina Street International House gorofa ya keri kana Naikuru Tower 1 Building gorofa ya gatatu. Ningi no tuhurire thimu 0707 666 000 kana utume kiugo Lanet kuri namba 21404. Highsop Properties Limited, a culture of trust. Niko ndana kuona Onalita makadao na taguonete. Taka no ndio sitimugeni nani? He, ndacemania na kamanda mukange haha kauka guku reke ngwire nie yonete uhoro kangua ta bathi ni urahitia na thena ke wikire kiratu giakwa tukobi tu urathie we ndiwe to kuma ki. The Great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraugurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. ni shesheni ya Inooro TV. Ni wega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithwe ni kahinda ga guthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riria thaa 3 na nigetha ucio tucoke tukorwo na tafarira ya kimurira ni ngukwirite njirwo ni top secret kwina maundu me gukumakia muno thiini wa ti gukumakia maundu mega ma gukugegia thiini wa tafarira ya kimurira muthenya wa umuthi na ni ukumwona koguo ndugaikare haraya reke nyambe guthomera mohoro maitu na njira nguhi otaguo ndakwira rito riakwa ni Njoroge wa Githinji. Ithii cia macani ihuthagira ngo niguo kumithia na guthia macani. Kaunti ya Kiambu iri na ithii cia macani 14 na ciothe ikoretwo igitharana miti mutito-ini ngurani niguo kumahotithia kuruta wira wao undu uria uthukangitie miti na kuhukia mititu. Riu ithii ici ire mibango-ini ya kugarurira niguo gutiganiria uhuthiri wa ngo na kuhimbiria kuhuthira hinya wa riua niguo kugoithia thogora wa kugoithia thogora na kugitira maria maturigiceirie. Marikio mohoro gitu Charles Gekuga wa Kariuki ni acerete iganda-ini ngurani cia macani na kuharia riboti ino ya mwanya. Ithei cia macani ihuthagira mitambo ya mwaki uria utherukagia mai nginya gutuika miruki mihio iria ihuthikaga kumithia macani na thutha guthiwo. Kuringana na arugamiriri a ithei ici, mihango ya kumithia na guthia macani ni ihuthagira gicunji kinene kia mbeca cia ithei. Mwaki ukiria wikaga ri macani moka ri mbere ya mambete gutinangio ri magirirwo ni kuhohio na nigetha mahohe ri no kinya gakoro kwina urugari nigetha mai maria me thiini wa ihuti moimbe makinyie moisture content iria turenda nigetha macoke mathio ningi mathio ri ni okinya momithio
komithia ko tuhitukageria riera ihio thiini wa macani macio mathie nigetha matuike ma kuma moke macani maria unyuaga thogora ucio ngiurara ri hari miaka iria yothe tuturite tuthite macani makiria ma muko 30 ri mbeca icio ni mbeca nyingi muno na hindi ciothe no kinya tuhuthire uguo ni ta kuga atia ni mbeca tureaga ha tugacina nigetha ituhe macani o mwaka makiria ma ciringi milioni 50 nginya milioni 100 nicio ihuthikaga gutigirira kuri na ngũ cia kũmithia macani na kũringana na nyabara a kĩganda kĩagĩrĩirwo gũkorwo na mũthithũ wa ngũ cia mĩeri 6 nĩguo gĩthĩi gĩtikarũgame. Ũngĩtara milioni 50 harĩ mwaka rĩ nĩ kuga ũngĩgaya na mĩeri 12 rĩ nĩ kuga o mweri nĩ tũrahũthĩra milioni 4.5 milioni 4.5 rĩ harĩ thikũ 30 rĩ nĩ kuga o mũthenya rĩ nĩ tũrahũthĩra kuma ciringi 150 kinya 200 o mũthenya. Tũbataraga gũkorwo na stoko ya ngũ cia mĩeri 6 na o hĩndĩ ĩyo mĩeri ĩyo 6 o mũthenya tũkoragwo tũkĩrehe ngũ ingĩ nĩgetha tuongerere nĩgetha factory ndĩgakorwo ĩkinyĩhia ngũ ona hanini. Gũkĩrĩ ũguo ithĩi ici ikoretwo igĩtharana gũtema mĩtĩ ona thengia ya thirikari kũhinga ũtemi wa mĩtĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire kũhukia ĩmwe ya mĩtitũ ĩrĩa ithĩi ici ciĩhandĩire na magatambĩrĩra kũgũra mĩtĩ kũrĩ andũ kĩũmbe. Ũguo kumanagia na ũgarũrũku wa rĩera hagakinya handũ no nginyagia megũcenjia nĩguo kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Maigua kaunti ĩngĩ ĩna ngũ na rĩngĩ mũndũ ena ĩka ciake 200-300 na nĩ arenda gũkiria nĩgetha rĩu anjĩrĩrie upya nĩho tũkoragwo twĩna ũhũthũ kana wendi wa gũteng'era mbere nĩgetha gĩthaka ta kĩu gĩgagĩtũteithia nĩgetha tũgakorwo tũkĩharvest ngũ ta icio werwo kũu mũtitũ ũcio ũrarĩ rĩ no gũtuĩkĩte kwĩ desert kũu no twende ũndũ thirikari gĩteithĩrĩria na ĩteithie nginya mafactory macio mangĩ ũndũ ũngĩhota gũcokia mĩtitũ itũ na tũgerie gũcenjia njĩra ya kũhiũhia maĩ tũtige gũcoka kũhiũhia maĩ na ngũ. Kwa mũhiano gĩthĩi-inĩ kĩa macani gĩa Kaguĩrari marĩ mĩbango-inĩ ya gũcenjia kuma ũhũthĩri wa ngũ na kwanjia kũhũthĩra mĩrũri ya riũa, mĩbango ĩrĩa ona ithĩi ingĩ ciarĩire. No tũhote kũgĩa ũrĩa tũkuga mũgũnda wa ĩka 10 tũke twĩkĩre sora ya gũtherũkia maĩ ta rita 10,000 harĩ ithaa rĩmwe nĩgetha mahote kũingĩra gũkũ. Nĩ tũkũnyihia ũhũthĩri wa mĩtitũ na nĩ tũgũcoka tũnyihie ngarama he mũrĩmi wa macani. Mbeca icio handũ ha gũka kũicina haha rĩ ituĩke cia kũhonoka na kũingĩra mũhuko-inĩ wa mũrĩmi. Twĩna rĩciria rĩngĩ rĩa kũrehe sora nĩgetha yongerere tũnyihanyihie ũhũthĩri wa thitima twekĩra sora ĩyo na ũngĩrora kũrĩa kĩanda nĩ ũkuona kũndũ tũraharĩria kũrĩa sora icio cigwĩkĩrwo. Arũgamĩrĩri a ithĩi ici marauga magomithania mũbango ũyũ nĩ mekũhota kũhonokia kĩgĩna gĩa kũmahotithia kuongerera mũrĩmi wa macani mang'otore mangĩ igũrũ ma ũrĩa agũragĩrwo mathangũ make merĩ na mĩrũri. Nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ, kambuni iria ithondekaga indo cia gũtura hinya ũyũ ciũrĩtio igĩe na ũiguithanio ũtekũhinyĩrĩria arĩmi, nayo thirikari ĩkorio ĩnyihie thogora wa kũgathĩka mĩtambo ĩno. Wona mĩbango ĩno yagomana to kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie na kũramata mĩtitũ, no nĩ nginya nake mũrĩmi agunĩke na kuongererwo gwa thogora ũrĩa arĩrĩhagwo macani make agĩthimĩrwo gĩthĩi-inĩ. Ona thengia wa bũrũri gũkorwo ũtakinyanĩrĩtie ikĩro cia mĩtitũ-inĩ, ithĩi cia macani ikoretwo igĩtharana gũtema mĩtĩ nĩ ũndũ wa mĩhang'o yao ya ũthĩi wa macani, na ũguo matangĩgarũrĩra na kũhũthĩra hinya ũngĩ ũrĩa ũgũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, mĩtitũ ĩrĩ o hatĩka-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagwe Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ wega mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Rĩrĩ kaunti iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu na irabatara ũteithio wa irio irongerereka. Icigo imwe cia bũrũri cihũirwo nĩ bũthi na ndeto cia ng'aragu kũrĩo nĩ rũgano. Kiriga kĩao kĩnene nĩ ũrĩa bũrũri ũmwe ũgĩkorwo na ũtiganu ũũ atĩ kũmwe andũ nĩ gũkua marakua na kũngĩ irio iria cingĩhonokia mĩoyo irorĩra mĩgũnda-inĩ. Matũra-inĩ mamwe ma kaunti ya Nyandarua nĩmo maratheria mbica
ino ya utiganu ucio no na ikari mari na utana matiri na uhoti wa gukinyia irio icio kuri aria maracibatara makiria. Gathoni wa Njihia ni uri na riboti no makiria. Kiragayania kaunti ici nĩ gĩkĩro kĩa ũgwati ũrĩa ũng'etheire andũ ũndũ ũmwe na mahiũ. Kwaga mbura kwa ihinda iraya gũtũmĩte kaunti imwe itarĩ ciakorwo igĩtangĩkĩrwo kũheo ũteithio wa irio, ituranĩrwo na imwe cia rũgongo rwa bũrũri iria ciũĩkaine gũtũngwo nĩ thĩna wa ng'aragu. Kũngĩ icigo cia bũrũri igayanĩtio maita merĩ, kũmwe aikari marara raini cia kũheo ũteithio wa irio, na kũrĩa mariganĩtie arĩmi mararigwo kũrĩa megũtwara irio nyingĩ iria irorĩra mĩgũnda-inĩ. Ithuĩ mbura ĩingĩhĩte ona nĩ gũthũkia ĩrathũkia irio. Gũkũ gũtũraga mbura ndĩrona mĩgũnda no ndoro. No gũkũ onda tiga nĩ ũmũthĩ na ira gũtaurĩte rĩ nĩ kuraga kwĩna mbura na irio ona nĩkĩo hihi cironeka igĩthũkĩra mĩgũnda nĩ tondũ nĩ kũrakiura na kũrĩa kũngĩ gũtirĩ na mbura. Kuo tũtikenete mũno na watuona nĩ kũigua kũrĩa andũ marakua na gũkũ irio nĩ kũra irorĩra mĩgũnda nĩ kwaga ona rĩngĩ andũ agũri. Tũgĩthiũrũrũka matũũra-inĩ mamwe ma kaunti ya Nyandarua, o ta ũrĩa kũrĩ mũtugo wakuo mĩgũnda no ĩragucĩrĩria maitho, kuona gũkũ ona gũtuĩka kũmwe mbura ndĩnaura ta ũrĩa mamenyerete, marĩ ona irio mĩgũnda-inĩ. Ngai nĩ aratũheire neema kũraura mbura, nĩ tũhandĩte irio nĩ irakũra, kwĩna mahuti nĩ tũratuĩra ng'ombe. Ũguo mũndũ wĩna ng'ombe na aratuĩra nĩ arathiĩ agakamakaria, ũguo ũtihana kũrĩa turona Turukana ng'ombe nĩ irakua. Gũkũ tũtingiuga atĩ ithuĩ twĩna thĩna, no na kũu kwĩna thĩna na nĩ thirikari ĩngĩ ĩna ũhoti wa gũteithia kũu. Gũkũ kwĩna irio nyingĩ Ngai nĩ atũrathimĩte, na rĩrĩa tũraigua gwĩ kũndũ kũhũte nĩ tũraigua tũrakarĩte mũno. Rĩrĩa ũraigua andũ nĩ mararuci mĩoyo yao na kuo gũkũ irio nĩ kũra irora. Mahinda kwa mahinda matu ma mbura marathiĩ na mbere na kwĩyũmba, njũĩ no iratherera na ũruru wa mĩgũnda ndũrĩ ũrahunyũka. Thĩna wa ikaria gũkũ nĩ atĩ ona mamirioni ma Kenya magĩkayaga nĩ ng'aragu, mũrigo ũrĩa matũire makuĩte wa wanangi wa irio ũrĩ o ciende-inĩ ciao. Hakuhĩ nuthu ya bũrũri ũkĩhũta, kũngĩetagwo kũgĩta Bushi kaunti-inĩ ya Nyandarua, ĩno ti mbica ng'eni ya arĩmi marĩmĩte na makagetha kwa wĩingĩ, makũmbĩ makaihũra na rĩu matirĩ na kũndũ gwa kuonoreria. Ithuĩ nĩ gũte tũrate na arĩa angĩ nĩ gũkua marakua. Kaĩ o matangĩoya ikinya matarĩ na ikinya mangĩhota kuoya. Na nĩo tũgĩcagũraga atĩ nĩo andũ ogĩ megũtũteithia. Ngiribuatĩra Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Nega muno Gathoni wa Njihia na nima kwiragwo thi ni igiri na ya gatatu ya kagurani ati kumwe andu ni kuhuna mahunie nginya irio ni kuria irorira thi na kungi andu ni gukua marakua ni ng'aragu na kiria kirarakaria kana kingiraraka andu ni kuigwa ati kiria kiraga ni uhoro wa gukinyiria andu irio icio na nona ni turatindirira uhoro ucio wa ng'aragu tondu ng'aragu ihutitie andu othe bururi-ini wa Kenya na ucio ni uhoro tugika tukikiraga thini wa mohoro maitu nginya tutigirire ati ni twagia na kihonia na andu othe magia na gia kuria hau niho tugutiria mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri mohoro mangi nona cihanda thaa ithano cia rucini gaka ni kahinda ga tabarira yake munene ngukwirite muthenya wa umuthi kwina undu mugeni guku thiini wa studio na ni kira tugaga surprise kama giko nyito mige top secret na rĩu top secret reke ikirwo TV ni umione kohana atia Harun gutiri na uru Njoroge wa Githinji Ngarana uhoro ukuhithitwo tabangi uhoro uria muhithe no uriumbuka na wega time ni iguranagia maundu maingi muno kohana atia gutiri uru ni uraina weekend njega rucini rwega tukoretwo twina thayo niguo na weekend gikoretwo iri njega ona igituika no gugikoretwo ni tumaundu tutarathie na mbere wega bururi-ini niguo na kiehata riu uhoro ucio Gathoni ahutia hau wigie ng'aragu ikoretwo bururi-ini no o bururi uyu kuri andu marahuna na makaga gwa gutwara iria cingihite makiria taru kwanyu Laikipia andu marakua ni ng'aragu Nyandarua irio ni kura irora na turiganitio hau ukarigo kai guthiaga atia Ndaragwa iri Nyandarua yo yes na Nyandarua Kinangofu kwina irio no Ndaragwa andu ni magumirwo ni ng'aragu
riu ngwiciria ni mbica ina kihingica na tondu murimi ndakihota kuruta irio mugunda atware kuria kuhute ri riu ni hau niho hatigagirwo thirikari ya county kana ya kibururi Njoroge. Karibu on your debut thini wa tabarira yake muri. Thank you muno. How does it feel? No wega kuigua kaundu gaka ndo gatimenyeretwo muno no riu nyambe njuge atiriri ngwiciria we wi muthuri mugi tondu ni undehete tabarira-ini ya Inooro rucini tukamuramura magatheti maita meri matatu niguo uguo ngwiciria he kaundu rabangaga no reke ngwire kwiragwo na nyongi negi maraga na ona twero ni mutarani nyuma nake ati ona ngoi-ini twikaga riu kahinda gaka ri ni weru wikuo niguo we no gutwira ria the tugwika ijadia ci handa tha ithano ucokerie uri ugoroke guthoma mohoro ma tha ithano mwaro murariria ki turariria uhoro wa umuthi niguo ma minister maria mathuritwo maramurirwo maracoka marathurimwo na marehitithio riu umuthi niguo megukorwo makianjiriria wira officially na umuthi niguo makiri mawabici-ini nigetha mahote gutereba agenda kana kirongoreria kiria gikoretwo thirikari-ini no ya President William Ruto uguo tugukorwo tukirora niki na kimetereire makiingira wabici umuthi ministry ya mai ministry ya ugitiri ministry ya urangiri aria mekuoria aria ma minister aria riu eruri niki kimetereire niki kiri metha-ini niki Kenya matanyite gukorwo gigikinyanirio ni minister acio na thirikari hamwe ya President Ruto macio nimo tugukorwo tukiaririria na Njoroge wa Githinji guku studio ndikiri wika niguo tugukorwo tukiaririria uhoro ucio na athathauri eri umwe wa maundu ma wathani na no wakiri etagwo Charles Munyui na Joshua Mwangi nake ni muthathauri wa maundu ma uteti guku bururi-ini na tutingigika maundu maya mothe tutari na unyitaniri wa mwiroreri witu tugukorwo tukiaraniria nake kuhetukira SMS itu namba ya 22488 na no kinyitanire na ithuĩ kuria YouTube Twitter na kinyagia Facebook na riu tugikorwo tukioerera muro haha Njoroge wa Githinji Mwatirihira na Kamau. Asante sana kiharo ni giaku mundu gwitwo Harun. Thank you muno. Riu nigukoretwo bwana Munyui na bwana Mwangi ndimunyite ugeni thiini wa tabarira eno ya kimuri gukoretwo na maundu maingi makoretwo makihanika bururi-ini na mbere hihi atuingirite ndereti-ini itu igie wira uria wetereire ndundu ino ya minister bwana Munyui uhoro wigie maundu maria mekwo bururi-ini ta ng'aragu ungimamurika na njira hana atia tuna njira nguhi mbere ya turikite ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi. Nyambe njuge ni wega muno na it's a pleasure ni gukorwo wi haha ni no ngwacue ndi gukuharas ili twaine na wewe no rio ngwa mo wewe no rio ngiri twaine muno koguo na karibu sana thank you muno agire njamba icio ingi nacio igikare mweno ria ikirorere cieri njuge ni kwega ngeithie mwiroreri na ndimwire karibu sana show ino nitukenaga twi guku uhoro wa ng'aragu at every other few years ni ukoragwo na ng'aragu Kenya nona riria utaramigua ikoragwo iri okuo na muno horo kuri andu mari aingi riu eheri horo wa kuria kwina kiangazi ona Nairobi no andu mahutaga na makuwa ni ng'aragu o uguo kugite hau kwina andu aingi muno mena futhi utahana futhi nyambe njuge niki hakinene muno atiru ati mburi tha ici ni radio ciringi 100 rimwe na niki hakinene muno ati mburi icio irari okuo na no turagicionaga ni tukwenda tukinye handu thirikari ya bururi na thirikari cia county irute wira na njira nene muno gukoragwo tondu kiangazi ni kimenyekaga ni kiroka tukinyage handu ha ku process agi nyama ici cigaigwo ci na njira ingi ikaguragwo nyama indo ici ikaguragwo in good time murimi agakoragwo ne nacio ri itigukinya ciringi 100 ni akugurirwo agacoka riu akorwo na mbeca cia gucokia mahiu make rire ihinda rigukinya ati ni kuoneka kurwa ukirithia na andu mathomithio na njira nene muno uhoro wa kwariria raia na kumithomithia especially aria makorwo makiga ng'ombe tondu karigo there are culture issues he maundu makunainie na uhoro wa culture ati kuiga ng'ombe ni utonga munene muno na mburi ni utonga munene muno no muhaka andu makinya handu morani ati ni ate tungiaria na andu amamenye ati utongo uyu wa githira ri wateithika naki
talk to the people, relate with them, mamenya atiriri makarelease indo ici na maka understand ati ni gucoka icoke na njira eno enge eko hena cultural barriers ri kwina atongoria matura na elders na andu mareho into the program ya kweria kumonia makarelease indo ici in good time niguo riri matigatuika taru urona ona tha icio no enderio igana riu angi matina ikinya igana ria kugura ogethi bushari incidentally nyama itiri iragwo ona kedi igana ku that imbalance is still there kaugo horo wa rain fed agriculture ino turilagi nayo ndirake na thirikari no nirari horo wa kwenja mai maiki muno no mai macio bado no matuika ne mekwenju demu icio gacuka igatuika mbeca na mai maragerio no guserve andu aingi taki magatuika maiganira mihuko ya andu eri kana atatu damu iria kana water funds kana okiria kingi kwati gucia ru andu meukinya handu uhoro wa kurwa na ungumania no horo wa kutuika patriotic unyithanio tondu rungituika we niwe woyaga ndawa cia rwaru niwe woyaga mai mago no kwenjerwa andu we niwe indo ciothe ciganagira muhuko waku we wika do you know itumi icio no cio imuratuma tukorwo twi handu haha tondu korwo tutirelagi na rain fed agriculture na tukorwo twina mutaratara mwega oguo waiga wa kuria kwina buthiri nyanya kana waru igithukira kinango buri itingituika process ticiuge kindu kingi undu ingihuthika kundu kungi hindi ingi na cigwo na njira njega ati no cikare ona meri 6 kana mwaka umwe iteguthuka ona nyeni ne nyona kinya nyeni kiumithio maburi maria mangi na igaikara kahinda kanene muno ona thamaki tutikiumithagia na yahutio na maguta aria mariaga ri igatuika thamaki so ngauga we need now to change the way we do things tondu twathie na mbere gwika undu ria twikaga maundu maitu tuikaraga tugietagira ni gukwagira ona tuiga no fertilizer eroka fertilizer ni rafatara mai ni rafatara maundu maya na maria mangi gwakiuga it is unfortunate at the for you no atwikire every time cycle yukaga tigo surprise ago ni ngaragu ni tumenyaga ni iroka na nitugaga ugikinya muthenya muna andu mako mari ahutu uikaranga ni uri ona ngombe cia mathai na irobi kiurura uikaranga ni uri igwa ni cienje gwika atia so we need to have a government that is proactive ati ni rarora mbere na ekona but more importantly tutige guthondeka ni thirikari imwe ati ya president thirikari ni oria tuturatugaga ha ni 48 reke kugie na mutaratara mwega ona nikio kwina summit ile nyitanagia thirikari ya bururi na thirikari cia county na igakona technical working teams ciota kunyithania maundu ma mothe tondu at the end of the day service yo ra consume ni Mukenya na Mukenya ndarenda kumenya atiriri tiga hi no gi siasa ati service ino remo gwe county government kana ku national government if you don't have a seamless working relationship between the two levels of government I call the issue na magavana meterire bado president ya resolve maundu na cabinet yake na maundu tamasio will have a problem ukuigwa nitwajia gwika harambe unfortunately kuri andu metagira kinya mbeca icio ci harambe ninge maikie muhuko I think we have very sick people in this country kinya mbeca cia andu aria marakwa ni ngaragu he andu metereire matonge nicio kugireho tha ici mutu wa kuheana he andu meguthie naguo na dikui na ona ndungi understand horo wa muthemba uriku tondu andu acio no makorwo ninge mayurite gym magitengera mwiri ndukatunguhe muno ukarigwa atiri what is this appetite for indo cia muingi so ngakiuga it is not one thing that needs to be done ti undu umwe gwikwo ni gwikwo maundu maingi but as a people ni tukwenda riu kwarania turania atiriri what is our level of patriotism ni twendete bururi uyu ni twendete neighbor ni twendanite tukinya hau teru hindi ria kuhutia horo ucio ri ni ndireciria horo wa hindi tugukorwo tukiumithia nyanya ta icio nyeni ta icio tugakorwo tugi process nyanya ta icio ringi tugacithondeka nyamu icio ihuthagirwo mikawa-ini guku Nairobi guitiriria waru indo icio tungikorwo tugicithondeka tungikorwo tugitura mieke ingi ya mawira other than murimi kuria tugikorwo tugituma ona ngithii kwa jeshi ukoraga mboco ni ngunike ni gukunura makunura kanyamu na nyamu icio mena cio githaka-ini hakuhi meri iganona kae mboco citu ni kanyamu kuu gekira ukahana gathuburi tutingihota gukoroga na twikire mboco citu na twikire kiria kiagirire na itigakirwo ningi ni cia cancer na maundu maingi this is the thinking we need in this country tweherie stereotype na tweherie maundu ma mundu atuika minister no kuga maundu manene na either ona ndari na idea uria ka implement kana ndari na support
ya thirikari ya cabinet generally ya ku implement maundu macio rauga. The thing is aikoro boco ni irakirari, there is a way ciago no ku preserve mucere wa mweri, there is a way beide kana thi twike ni haruka muno na beide kana bate muno ni undu wa demand kana supply pull and push inflation. No makaru tura ni atiriri, what can we do ni kutu strong na kuona giki na kiria kingi na to irio tu kinya cina nutrition ile agirire ni gwandu maikane na ugima wa mwiri uria mwega. Mai maturari uhoro wa muri, thank you ni megukorwo meho kana no ngano. Are we going to do these things? Indo ici cina guku irathire na guku na ikambaini no kurahutwo ri. Do you know ikambaini matura mahandaga bebe tukama force mahande bebe na yakura oneta kinyete iji imwe gatuika kanyamu taramenya ni gatuika gitunguru ka disappear. Rira ma discover kingi indo ingi mago kuhanda ri jogwanga na andũ na indo ta icio ri, they stopped crying too much. Ruri kana kinya makiro maundu maingi muno mari anga andũ na maundu tutikori maundu maingi tondu we on national TV, but we are saying twagĩrĩirwo ku discover kundu ni kigwi strong nakio ucoke riu kuge na mutaratara county ici ri cihote guteithania ati aria me strong na guku ri ni manyitana na aria me weak na guku na strength yao makarehe na mweno bururi ukorwo ikindu kimwe kira waktatha irathiururuka na uhoro ucio no wa leadership na raia na everyone in general no mahakeke maundu maria magirire. Yes. Bwana Mwangi, uturerwo kuma kuria kwanyu Murang'a kaunti-ini ya Murang'a ni tui kwi matura maitiganite kaunti-ini ya Murang'a ona mo mari hatikaini ya ng'aragu kundu ta kuria mwena uyu wa Gatanga ya muhuro na turerwo bururi-ini kuri na andu aria thirikari irahota gutara andu makiria ya milioni 5 aria magumirwo ni ng'aragu ukaigwa andu makiria kana mahiu makiria ng'ombe na mburi makiria ya milioni ingita 5 nacio ni ikuite ni ng'aragu. Niki tungika twanjiririe haria kaunti-ini ya Murang'a twanjiririe na thirikari ya governor Irungu wa Kang'ata, niki tungika nigetha tuteithure andu acio me haria kabiti tucoke tuthii uguo twaramitie mutaratara ucio tuteithure andu aria me kuria Ndaragwa, andu aria me Kieni na andu aria me bururi-ini wi hamwe. Thank you na karibu sana. Thank you muno. Na otoguo auga uhoro wa ng'aragu ni uhoro wina kieha na giconoko. Kieha ni undu ati tutingikienda mundu o wothe tutemwoyo ni undu wa ng'aragu. Ni giconoko. No ningiri tani tucoke na thutha tuyuria atiriri. Tondu gutinara ira. In fact ona mungirora kinya aria murahoji makiheana uhoro marauga ng'aragu teno kana riwa tariri njirigite kuriona 1984 yaria makiri kuo 1984 kuma 1984 kinya umuthiri angikorwo miaka iyo irathi kuringa miaka 40 tutiathomire githomo kia 1984. No nyende wakiri Charles ni agutwira kana mwathani ni aherithagia andu ni undu wa runano rwao akorwo ng'aragu ino yatwo iraũka kuherithia ndikwenda kwita ukigiaru kana uregani witu wa gwika maundu maria magirire tondu mangikorwo 1984 bururi ni wagia ng'aragu na kwa ina thirikari na mwananchi ni arihaga igoti na ne twahetwo pointers tariu auga Gatanga ya Kianda wari horo wa kabiti kuria kumaga muno ni tui ni ku mbura turite kuma 1984 kinya tariu ni gwikoretwo gukiura ni twakite damu cia kuigana tiga iria twakirwo ni muthungu 7 Fox ri gatagati-ini kau ri kuri damu ingi twakite specifically cia kuhe mai kuria kumite. Number 2 county government tariu hindi ha githurano nonaga andu makirihira andu ati ni mwarehirwo ngari muthi mugathurane ungirora itemu yanyu ya mohoro ati kuria kiveveri marauga ithuĩ twina irio cia kuigana ona ni turaconoka gukaigwa kundu kurararĩrwo ukeria atiriri county government mutingi mobilize ngari cikambe ikigire irio ici irathukira mugunda mwambe muhe andu aria marakui kana mwetereire kaundu gaka mugatue biashara na ni uraigwa kinya arĩmi marauga ithuĩ no tuheane irio ito gutiri mundu ungienda kuigwa ucio ungi akikuwa ni ng'aragu. Wa gatatu angikorwo ni ukuhota kuheana statistics cia andu aria mahutite ati andu milioni 5 uramataraga ugika atia uramatara ria mahutite hindi ya marabataraga mai nduramataraga ici irakuonia kinya cabinet secretary ya maraingira office mugaikara undu wa mbere tondu tingira ningi mwaka uyu ungi maoka gututarira andu aria mahutite no ni ndireria atiriri na hali tuthaithe Ngai muno tondu solution iria iho ni twage gukorwo na urimi wa gutegemera mbura tukorwo na urimi wa irrigation. Unfortunately
njũĩ iria ciothe thaa ici tũngiuga twĩ nacio tũngĩtap maĩ ma irrigation nĩ ta nyũmũ. Ona ũngĩoya ngari thaa ici ũtũrĩkĩrie wambe ũthiĩ rũĩ haha rwa Maragwa, ona harĩa ũkĩringa mũrango ngwĩrĩrora mũndũ aringa magũrũ, na nĩ rũĩ rũu rũkorwo rũrĩ nĩ atĩ ndũngĩringa magũrũ. Ũngĩthima rũĩ rwa Mathioya either ũkĩringa ũkĩambata na Gaturi kana ũkĩringa ũkĩthiĩ na Sagana ũrũrore nĩ ũraigua kĩhato nĩ rũmũ. Rũĩ rwa Thagana na arĩa me Thagana nĩ maratwĩra nĩ moĩ harĩa ũkĩringa ũkĩingĩra Thagana town nĩ ta rũmũ. So irakwĩra atĩ ona korwo nĩ damu nĩ yenjwo rũciũ maĩ ma gũtega ona mũtutire. So nĩ kaũndũ karabatara gaikarwo thĩ na arĩa maraingĩra ofici na ngũũpũ nĩ maratũthikĩrĩria matikareke Ngai tondũ nĩ tũrathaitha Ngai mũno ona matunĩ tondũ marambĩrĩria gũka Ngai nĩ gũtũrathima na mbura. Tũtingĩenda next year a time like this tugakorwo tũkĩarĩrĩria atĩ andũ nĩ ahũtu. Number 2, kaũndũ-inĩ karĩa karagia bũrũri andũ mahũta rĩ, andũ mahũta na mohoro nĩ marehwo haha rĩ, na nĩ tuona kũrĩa kũmĩte rĩ, na nĩ tuona ng'ombe nĩ iragũrwo 500 rĩ, mbũri nĩ iragũrwo 1000 rĩ, kĩũria kĩrĩa ndĩreyũria nĩ atĩrĩrĩ ĩragũrwo ĩgathikwo, tondũ wathi mbucĩri-inĩ ĩyo ĩgũrirwo na kũrĩa ndĩramĩona. Ngeyũria atĩrĩrĩ, hihi no gũkorwo kuna andũ ningĩ nao itanga ingĩ ingĩkenda tuikare o hau arĩa mena ũhoti wa kũhe indo ici mahuti mangĩkũgũra matũigĩre nĩgetha in a few times mahũre biacara na ithuĩ. Ici maũndũ ma mothe no kinya ũgeciria. Mbembe rĩ, ũraigua kũrĩ andũ mena mbembe, ũkeyũria atĩrĩrĩ ningĩ tokorwo ningĩ kwĩna ahũri biacara atũrĩku magũrĩte makũgũra mbembe icio maige matweterere ningĩ mũndũ ũyũ hinyĩrĩirio nĩ ng'aragu Januari ũkenderio mũtu ningĩ goro. Ũguo maũndũ maũndũ ma kũbatara manĩrĩrwo na mario wega na cabinet secretary na kaũndũ gaka nĩ kaũndũ twagĩrĩirwo tũcokerie Ngai ngatho atĩ twĩna president Osadi ũraumĩra agathikwo mũingĩ ũrĩa tuonete ĩratwĩra atĩ Osadi nĩ arĩkoragwo agĩthi kũndũ. In fact cabinet secretary merĩtwo ndaigua atĩ nĩ maratake office officially. Niĩ waziri ũrĩa ngona akĩribota office ũmũthĩ atĩ athiĩ office kũndirwo na paperwork nĩ ngona agĩtũthekerera kana ena gĩconoko. Nĩ mathi field wa maĩ mheshimiwa Alice Wahome tiga gũka Maji House abothi ingĩra ũndũ wone wĩra waku ndũrĩ paperwork office thiĩ wone andũ acio mahũtĩte wa ngirikaca mĩthika limturi abothi office yaku kwĩ Wanjikũ ũthiĩ wone ũkorwo na feel wambe wĩyonere ũritũ wa maũndũ macio ũrĩa ũhoro wa transport tani ambia thiũrũke barabara ici citũ tani athia kore contractor maraka barabara manyamũ ma mabaria concrete matigagwo matamakĩtwo atĩ ũigĩte concrete barabara mark ya gũkuonia na ke blockage mita 2 kuma harĩa kĩrĩ atĩ ona ũngĩkorwo uma coba ndũngĩhota gũkĩũrĩra kĩ hau ũguo. Waziri wa barabara tani athi na kũu andũ arĩa mararia maũndũ ma youth na ũhoro wa Hustlers Fund mũtanamba kũrekereria mbeca rĩ tamba mũthi kwĩ youth aya mwambe mwarie nao tondũ noko meciria marĩa me office boardroom na marĩa me ground nĩ totally different. So ona tũkĩaragia atĩ nĩ maraingĩra office nĩ ũrĩa ũkũngenia nĩ ũrĩa ũgũthiĩ office ya Wanjikũ mathimo wetu clips twa waziri mũtigaire John Mĩcuki atĩ akĩambĩrĩria kũrehe ũhoro wa speed governance na ũhoro wa safety belt arĩ ngirogoni na kũrĩa kĩanda akona Wanjikũ ũrĩa arivaga day to day nĩgetha ona ũgĩcoka office rĩ nĩ ũkũhota kũrehe policies iratwarana na needs cia Wanjikũ nĩgetha kaũndũ gaka gũtinda tũgĩthomithio nĩ tũrenda gwaka damu 10 nĩ tũrenda gwaka storage ya irio nĩ tũramwe ona ũngĩkĩra nĩ sawa fertilizer nĩ njega subsidize no ũrahengekire kuna gũtirĩ maĩ nĩkĩ ngũbatarĩte gũkorwo nakĩo mbere budget ino yothe koto nĩ twambe tũrũgamie maũndũ marĩa mangĩ mbura ĩno ya mwathani ĩgũtũhe rita rĩrĩ twambe tũ harvest maĩ atĩ nĩ magũtũteithia tondũ nĩ twarĩkia kũmenya atĩ bũrũri wa Kenya ũngĩkorwo na maĩ enough nĩ tũkũhota gwĩtwarithia ona mĩtĩ ĩno tũrerwo tũhande ndonire foreign affairs waziri akĩhanda mĩtĩ akiuga nĩ kũ celebrate atĩ network minister no kũrĩa arahanda Kenya nĩ rũng'ũrĩ-inĩ ũkĩrigwo nĩ akĩhanda nĩ atũhũrĩra mbica nĩ atuonia nĩ ahanda mũtĩ ũcio nĩ akũmenyerera Kenya nĩgetha ũgateithia rũrĩrĩ ũgateithia rĩera kana no kũhanda tũhũrwo tũbica mĩtĩ ĩno tũrauga nĩ tũkũhanda bilioni 5 rĩ no tũbica tũkũhũrwo haha ngong'u tũhũrwo tũbica nĩ tũhanda mĩtĩ nĩ tũbuataga mĩtĩ ĩyo nĩ ĩbuatagwo ĩgatũteithia kana no kũhanda mũtigaire Mwai wa Kibaki president ona hĩndĩ yake no kũhandagwo mĩtĩ hĩndĩ ya Moi no kũhandagwo mĩtĩ ona president ũyũ nĩ ahandaga mĩtĩ kaĩ mĩtĩ ĩno ĩthiaga kũ ũguo no kũhanda tu kakaigwe mũndũ ũgũthaka tu biacara na supply ya tũmũngũrwa twa mĩtĩ akahanda hĩndĩ ya rĩo nĩgetha agatwara no swali maũndũ maya nĩ twagĩrĩirwo na thengio Inooro nĩ gũtwĩka mweke nĩgetha maũndũ maya makario ũrĩa marĩ tondũ twario ũrĩa marĩ even arĩa maraingĩra office nĩ magũkorwo makĩmenya atĩ Wanjikũ nĩ mũhĩgu nĩ tũra demand a lot from them.
macio nimo maundu mamwe ma maria muingi kana muikia wa kura kuria matura-ini etereire gukorwo agikinyanirio kana agithathaurirwo ni thirikari ino ya President William Ruto na makiria a minister ndudu-ini yake. Ririkana ni arikitie kwamura na magathurimwo na makahetukio na makehitithio na mo makoya wabici makiria 15 ni moete wabici na o turio hau uhoro-ini wigie ng'aragu no uhoro wigie mabarabara uhoro wigie mai mutaratara uria turahuthirire turakinyagia nginya haha kwigira riu na maminista maya 22 na munene wa watho na mwandiki wa ndudu ya minister. Mutaratara ucio ukoragwo ni turahuthirire mutaratara uria ufatie na ungiuga gatagati-ini ka 1 nginya 10 ungiuga turathire atia uhoro-ini wigie kwamura guthurima vetting na gucoka kinyagia kwihitithia na tugiuka ndumiriri ya president akimatuma wira ungiuga mutaratara ucio turautwarire na njira hana atia? Nurathire wega mutaratara. Remember, president wo githondeka cabinet ni yake na to cabinet ko ni mwandu kinya guthondeka portfolio ni mawira maria o mundu eguthie kuruta ati ni wonaga ni aruta ruhonge ruku akarehe mwena uyu ungi to ni arona rukurutira wira na njira no haha ukaigua tarugo igire ne heria ministry ya devolution ati kweheria tondu ndia kiriho thirikari ni yake no rokire auga devolution ndirafatara gwitwo ministry ya devolution tondu maundu ma devolution ari mario kutete matire kuo ririkana ni tuyiko na intergovernmental relations kona watho na katiba ni yugite ora thirikari ciere ciego no ko ikirutithania wira kugo president okwa muradu ni kinya kwa muradu na kumahe wira. Let us put it that way. Ati portfolio no amathondekera ti yao portfolio no amera riu muguthie gwiko no riu we huthire ugi waku no juzi waku na timu yaku gukinyaniria maundu maya na nikyo igua responsible kana the back stops with him. Ati higio abirire ko oguo kwathuka irugamaga hario president kwagira yagio no kurugama he president tondu niwe ucaguririe andu na no yoheanire wira tuge ho mutaratara urakiri mwega tondu gwisia for the first time mutaratara ini ucio ri ni mutaratara ucio no mutaratara tu wa tondu ni afatie gwika uguo kana he maundu maroragwo nigetha riu akinye kwamura kana ni gucokeria guoko andu aria makirugamire nake niki kifatie kurorwo. Andu gwisia ni menda kurehe ati he uhoro wa technocrat na he uhoro wa politicians. Remember, politician number 1 ni president na niwe CEO wa bururi wa national government kugo tutige tweherie kaundu kau tondu riri aikoro CEO wa nyure munene biu wa nyu ni gucagura racagurirwo ni raia na aratuhe managi guku na arathiuruka akiuga maundu akirugamaga ngari iguru agikaga atia agicambagia andu akiaragia mawega mari angi wacoka woka wa mwira atiri hi we ni sawa niwe president no riu ari guteithania na ori please turutire ha kana haria hangi we ni wagu no kurane atiriri wira ndenda wa ngirigacari ukurutwo no tondu ena choice no akue kana we muthuri my brother amuhe wira uriku ucio. So we must stop dwelling on those side shows. Remember, he's still in charge. Bado no ene ndaigatiriri bado niwe kwa ngirigaca guthi uria yagirire niwe ona twira ati aganengania niwe at the end of the day tondu niwe wi hau na no wagunda ni kironie kinya president ya maundu matana thi wega ri ni hinya muno ririkana minister uraririkana he kaundu gatana thi wega uhuru ndwekire kana uhuru niwekire farasi yagira ri ni hinya muno igwe tukigweta macaria kana mundu uri ungi ukuga kai uhuru ni akita mabara guku we because it is him ngakigoro wa mutaratara no wa katiba na katiba no mwake kifuato no gucia the take home ya mwikiro wa maundu uri ronekire muno wa president William Ruto ni kinya ati cabinet one gathuthurio na gikari maundu maria magiri no turona gene ngi agicemania nayo ni undu wa transition na administrative continuity ati maundu matirarugama na noni kinya magitua matua ma cabinet decisions ikamekwo kinya no maigire GMO no maigire maundu meho ona matari marajiriria wira kuo ni kuronekire kiundu ku andu maramenya atiri kuge tondu andu ingi meciragia githurano kiari koguo
ado makoro marutitwo office na haro tarionekana kinya kuhurwo mwiri. In fact ona thaici marona andu magithekania makariguka guthiaga atia. You mean you matiangi marathekana kidiki maratheka kina to guno guko tumuhurite he nyingi muno. Does it mean ako ne hitie de kurumiro? I don't think so. Ako ena mahitia meori. No horo akunengera na office kuma thirikari ino kana administration ino kunengera na kuri ino egiri ni horo ikirito thini wa katiba naguo murutira ona niona kinya governors he governor mararutire andu no maratigia mwe ma cabinet ma CEC members aria metagwo county executive committee members magatigere kana atatu marari thirikari niyo engi tondu transition nayo ndungimika ati ukeweheria andu othe mahure ukimeheragia ni urabatara uthie munyitanite na andu onawe uki understand maundu mamwe na makoro magigutrainira andu. So I think that transition was seamless if you ask me. The president ni arageririe gutwarithia mutaratara ucio na njira ria agirire, but I think kiria gikurituhira hihi thirikari ino ni tondu hihi hena mwikiro wa maundu irendete gukaikite na changes iria gerirwo ni gukaikite no riu naguo woka maundu mangi matarari anticipated tangaragu woka maundu mangi no igwa kinya korera riu wikuo koguo mundu ro planagia ati anga uhoro wa mwikiro wa maundu kiria rikago ukaigwa ni gwacenjia county imwe na iria ingi ugakorwo kwi maundu moka megutuma for example president arugamite akiaria uhoro wa housing ni arona no na andu hanini tondu no maraiga atiri hihi ona tugiakaga nyumba ri gutiri utiganu wa nyumba icio turaka na farairira kagwo especially that area andu mari ahutu tungenda gukuona mo ukiari horo social aspect ya muturire ati ni twa declare ngaragu as a national disaster na ku declare ngaragu as a national disaster to kwaria tu ku declare kidu national disaster ntore onye tuweka na covid yukaga na kuga resources riu ni mobilize uroretio mwena ucio ate cabinet igikara maita maigire discussion ire ehori primary rire ni ohoro ria tukunina ohoro wa ngaragu ni focus ikaigwo na njira nene muno akorwo undu ago no kuhitukio mihitukiria ya magoti maria ogu mariga turaiga makuruta indo guku gukiria na guku ri irio kuri iri kuma na guku ri ohoro wa magoti na kiri mekurugamio na njira iriku kana manyihanyihio na njira iriku thirikari level cieri as a policy decision todo at the end of the day policy ya maundu mothe ni ya national government kugo ku declare ngaragu as a national disaster akontu kinyete haure should be a priority if you ask me todo maundu maya mangi no meguka na thirikari no iguthie na mbere but like I said here ria turari haha ndaugire atiri thirikari ya William Ruto ndigekore oka mutego karia thirikari ya Uhuru irari nako gakwaga gu communicate na andu na njira ria yagirire wena meciria mega mitaratara ni mega maundu mothe ni mega na tirwe borwa microwa no gakora atiri communication iri communication niho haroka gathina ati ndurahota kwira andu atiriri niki kiratuma ona kuhingura uhoro wa nyumba kwambiriria mitaratara ya gwaka nyumba ri no important niki kiratuma what are we saying hena niki kiekeka handu hau ni resources iri ku ireima naku na ni iri ku ifatarainia naku ndurahota kwira andu atiriri uhoro turiga wa GMO ri ungiturisovera maundu maitu atia na njira iriku in the shorter run kana ona tutegukiaria na kuraihu muno uguturisovera maundu makonainie na uhoro wa irio na njira iriku uhoro wa maundu ma turaiga mareri na kiri ndene na ivasha agakiri what is the difference between kugareri na ivasha na services imwe ni ciarutwo na ivasha cia cokio Mombatha what this thing uhoro wa communication igakorwo haphazard na ruti uhoro wa communicate mwe opposition riu ni communicate thirikari because kinyona andu me opposition metereire gukuigwa uria murauga torona onde ya Kenyans na ni marenda kugihe mwihoko itondo nayo kendaga guthuke ona mundu ro kirimu kiguhi ungenda thirikari igwe ndangedegwe ati andu mahute no ukoriwo we mundu very mean kuguo the aspect of communication kana horo wa kwariria andu kumahe horo na kumahe mwihoko is very very important maundu ma mothe ni mekwo cabinet ni ona ni atiriri to kwaria na ni kwagu no gukona tundu tunini ria turari hana turaugire tundu turia tungikika twana ihenya ni twikike oguo my brother uga ni tuone riu governor akiuma akauga gukugwa kwa irio cihana na ni tware cemania na governor wa kuna twarikana na twa wave besha tariffs iria ciikiragwo ha gatagati ga county ino neno yakwa na irio ici gumakinyana na njira eno na iguko na tugutwara no na riu tondu balance of trade ya shift ni okamwena witu hanini ri twaiguithania tugwiko na indo icio ni twaci flag ni cianjia guthii na mwena uriku na mwena uri ungi reke tuone maundu tangible mareko kinya ni county government
tuone makiuga magisuspend kinya kundu kuria kwina ng'aragu na kuma suspend uhoro wa magoti mamwe magono uko makirehio. You know, those are the things we are talking about. Tutige kuigua andu makiuga ng'aragu ni ukire o governor rugama handu no threats, o governor rugama handu no kuga thirikari iliopita, o governor kate. Let us see tuone ru udureke kama brother na cabinet yo the same reke tuone magikara thi wa mayo uguo turauga magikara thi na wa Girigasha, magikara thi na muthuriti Moses Kuria uhoro wa trade, magikara thi makiurania atiriri tondu nyamu ici ni iranyitana na njira nene ri njugu na ndungu wi haha nawe wi kuria mbeca ini ri ni atia tungika niguo ona pending bills cireho tondu korwo andu mena mbia ri by the way ndu na mbia ona no uruge na mineral water. Uguo na nikio na thirikari agwo nukurwo ni thengio nukurehe mai tondu mai bado ri uraria mundu ina mbia ni ekwirehera mai, mundu ina mbia na ni erihagira security, mundu ina mbia farasi athuka gura ngari nene, mundu wa mbia githomo giathuka aya ciana ciake gacitwara kinya nja na kuria kungi. Koguo ri at the end of the day beca ona cio cina bata ona tukiaragia maundu ma mothe turania atiriri pending bills na cio ri ni moigire ni mugwita ni mukuya na mutaratara wa gwika securitization kana kuya bond cienderio investor nyamu maroni ma menderio investors ri mukinyetie ha ya bwana ndungu ni uraugire ni turenda kunina uhoro wa domestic borrowing niguo mbeca ciike ati uhoro ucio urathi na njira iriku na ni ugutu affect na njira iriku twanjie kuona thirikari ira function seamlessly na iraririkana at the end of the day kwina ng'aragu. Koguo ona minister wa treasury ni agiu no gukorwo akiaria muno tondu at the end of the day kunu ko kigina kiri agiru ni kuonekana akiuga ni twari resources cia muthemba u ithige kyo in quick time ithige ke maundu maria mangi tuone twanjie kuona na thirikari nayo like you said reke haje communicate na andu ayo. Yes, ririkana no waranirie na ithuĩ kuhetukira namba ya SMS 2288 ukorwo kiraniria na ithuĩ tuhe mawoni maku nigetha tugithie na mbere na ndereti ino na wakiri Munyui na Joshua Mwangi tukorwo tugikuruhania woni waku haha tukorwo tukiuga tugithoma kayu gaku nawe urenda thirikari yake atia na Mary Kanyita wa kuria kaunti-ini ya Nyeri arauga ati thirikari niyo ino tingiaru ugwe fatie kuruta ngari irio ciekuo no cio ni mundu wa Nyeri arauga irio mena cio no Nyeri o thiini wa kaunti ya Nyeri kuria Kieni kwina ng'aragu nene muno ugwe arauga thirikari iteithiririe kurehe ngari cia gukua irio kuma kuria kwina irio itwarwo kuria kuhute. Bwana Mwangi tukiingira uhoro-ini wigie riu ma minister o mundu na docket kana ministry yake turi oraini-ini icio cia ng'aragu ri ministry ya Girigasha ni gukorwo iroretwo muno ni thirikari na muingi nigetha ikinyanirie kioneki kiria President William Ruto erire muingi na maundu riu maria marakiyumiria tariu ma ng'aragu ni kibarua kiriku gietereire minister Mithika Linturi ministry-ini ino ya Girigasha. Thengio muno na kiria kiratuma igue uhoro wa ng'aragu wikirirwo muno ni tondu riria bururi wagia ng'aragu na bururi woma urahutia ministry cio muturire witu wothe turona nyamu cia githaka igikua atari aria moka ni undu wa kuona nyamu ri ciakua magoka kuona ki uguo ministry ya tourism nona ni affected mundu ria kuhuraga biashara riria kwahutwo ri mbeca iria ngiri investire biashara-ini ri akwamba kugura irio uguo ministry ya Girigasha na tutige kumioya Girigasha hiki unjitikirie tuminyitithanie na ya mai tondu ya mai niyo ina irrigation tondu no tukirore ya Girigasha no riu ora toragwa ndungire mutare na mai so mai water and irrigation tuminyitithanie na Girigasha Linturi na Alice Wahome Linturi na mheshimiwa Alice Wahome na bemwe mathi kanitha mario eri na haria mundu akuhoya gukira rucini akihoera family yake ahoere bura tondu bura niyo kwamba esofu 90% ya mathina mao tondu bura yaura muheshimiwa Linturi arimi maguthi kuhanda tondu turauga as of now tutire na mai ma Girigasha mheshimiwa Alice bura yaura mundu rotai na mai wa haria kabiti mai ma tap ni akona mai kumana kumana iguru nigetha maheo na arimi eri 3 ya kwamba okone small dams ciambiririe kwenjwo nigetha hindi ya January hindi ya riua rikara tugakona mai maguthi na mbere na kulima ni turafatara ku modernize irrigation itu na nyambe njuge ni turafatara minister wa Girigasha Mithika Linturi abioke
na atarĩria andũ tutige kuona tohoro wa kũrĩma arĩ ũhoro mũhĩtũke na mahinda atĩ thaa ici tarĩu ũngiumana na ũngĩthi barabara ũrie mũndũ wĩkaga atĩa nĩ hinya mũndũ akwĩre nĩ kũrĩma nĩmaga nĩ ta twaunire mũrĩmi nĩ ta mũthĩni twambĩrĩrie kwa appreciate atĩ kinya kũrĩma nĩ wĩra tũngĩũtua wĩra rĩrĩa wagĩa na kanyamũ mũhuko nĩ thoni tondũ ndonire kinya mũkĩrehe mbica cia kũrĩa Kieni kahũa komũ nĩ kwaga mbura ũguo nĩ kĩrenda kuga itingĩaga kũnyitana ũguo we modernize our farming. Number 2 na mĩthikari nturi haha nĩ John aratũthikĩrĩria na ona akona tukenia kũbatara kwĩrwo nĩ twari hora kwa demonize ngirigaca wa kerĩ andũ matirĩ na kanyamũ mũhuko gũtirĩ kĩama kĩringĩkĩte kuma magĩthurana ĩrĩa twaga gũtirĩ kanyamũ na thaa ici mbegũ cia kũhanda reke tutige kwa simu andũ mena mbegũ cia kũhanda nĩ tuheo mbegũ tondũ nĩ twarĩkia kũmenya atĩ mbura ndĩgũkwo ũrĩa yuraga na hau kabereri andũ nĩ maheo mbegũ iria ikũhota gũkũra na kahinda kanini mũno mũmera nĩgetha tarĩ mũmera wa mbembe nĩgetha ũkũre mũmera wa thikũ 90 nĩ ũrabatara gũkorwo kiurĩrwo thikũ 60 on the minimum 55 to 60 ũkorwo kiurĩrwo no tarĩ ũngĩtara nĩ twaingĩra November na mbura ndĩrĩ raura nĩ iratwĩra mbura yakura thikũ 60 irakwĩra no tũmĩage mũno ũguo twaire tũria atĩrĩrĩ mũrĩmi ũcio tũrera mbura yaura handa rĩ arahanda mbegũ ĩrĩkũ ũguo provision cia mbegũ CS wa agriculture manyitanĩire na macisi othe account citũ arĩa me agriculture magũrũ makĩmenya atĩ arĩmi marahanda certified seeds wa gatatũ gwĩkĩrĩ twetaga agricultural extension officers arĩa mabuatagĩrĩra ũguo kũrarĩmwo rĩu ndĩraria ũhoro wa household farming harĩa thanacoka tũke ũhoro rĩu wa irigation ta agura na kuraru tondũ no tũgũka hau twambe tũrore mũrĩmi ũyũ mũhũtu rĩ tũkũmũteithia atĩa tũmũhe mbegũ iria igũkũra na kahinda karĩa kanini mũno nĩgetha tũgĩkinya January makorwo mena kanyamũ rĩ rĩu tũhote gũka kwambĩrĩria kwaria ũhoro wa agura na kuraru ũhoro wa ũrĩmi rĩu in large scale anake maratwarwo magake manyũmba rĩ na nĩ twanina kazi mitaani rĩ equally minister wa agriculture nĩairwo kwagĩũka na project thaa ici atĩ cia engage anake aitũ thĩinĩ wa mĩtaratara ya irrigation atĩ kũrĩa twambĩrĩirie irrigation schemes igĩkwama tondũ mwanake ũnyara batara kanyamũ ga kũgũra mũtu nĩ twairwo kuona tarĩu minister wa agriculture agĩũka na a special program ya engage anake aitũ ũhoro wa ũrĩmi modernized no nĩ tũgũcoka tũria atĩrĩrĩ mũrĩmi wa Kenya ona arĩma rĩ kũrĩ forces ingĩ cikorwo ikiuma na nja kĩrĩa kinya kĩarĩmwo gĩakorwo gĩtirĩ na thoko ĩyo kũrĩmĩte kĩndũ kĩna thoko rĩu ningĩ tũkanyitithania na ministry ya trade twĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma mũrĩmi ũrĩa ũrarĩma matumbĩ haha Kiambu mũrĩmi ũrĩa ũrarĩma kahũa Nyĩrĩ atĩ arĩkia kũrĩma indo cia kiumĩra rĩ ona thoko gũciona nĩ thĩna akendia hathara ministry ya agriculture ĩnyitana na yama ĩcoke yongerere trade hau nĩgetha kinya mĩenderie ya indo ici tũtikanaĩkorwo atĩrĩrĩ nĩ twakĩra andũ makĩrĩme na Kenya nĩ athikire maigua nĩ macoka nĩ marĩ mai tũgĩkinya January mũndũ akĩgetha mbembe ciake rĩ kũrĩ ingĩ ciumĩte nja cioka kũnina ici no nĩ ũkũnjĩtĩkĩria nyitithanie ũrĩmi twambe tũtige kuona CS Linturi wiki gũtirĩ county ona ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩtarĩ na CEC wa agriculture in as much tũradimandi CEC wa cabinet secretary wa kũrĩa igũrũ tuone results ũhoro wa agriculture nĩ default CEC aitũ agriculture magavana maitũ nĩ moe docket ya agriculture na ũhoro wa ũritũ tau ndĩreyũria atĩrĩrĩ thoko ici markets ici tũraka cia kwendia indo nĩ tũreyũria atĩrĩrĩ indo ici igĩũka rĩ na tondũ nĩ ihinda ya emergency nĩ tũkwenda no tũkinye hĩndĩ twagwe under emergency action nĩ twegutia marĩhi mothe marĩhagio indo iria tũrendia cia ngirigaca indo iria tũrarĩma gwa kahinda kaigana ona nĩgetha indo ciambe ithirũkange mũrĩmi one mbeca thirikari no yambe county government no ciambe citige kũrĩhia indo cia ngirigaca farm produce na input cia ngirigaca kahinda-inĩ gaka no twambe twegutie nĩgetha mĩeri ta 6 ũguo bũrũri ũcoke harĩa wagĩrĩire no ndakũra twa itũnyitanĩte indo ciothe kũrĩ andũ mekũrĩa Laikipia na mbura nĩ kura na nĩ marenda kũrĩma ningĩ ministry ya interior na security ĩgoka hau no kinya thirikari no yambĩrĩrie kinya kũrĩa kũngĩrĩmĩka na gũtirĩ na security ũguo nĩkĩo tũrauga thirikari no kinya rute wĩra hamwe yothe ũndũ atĩ tũtikana blame ministry ĩno no thĩna ona kumĩte haha hangĩ na tondũ ndahutia ũhoro wa security ũnjĩtĩkĩrie njuge ũũ kũrĩa kũmũ mũno bũrũri-inĩ ũyũ nĩkuo kũngĩtũhũnia tũngĩtĩkĩra kũrĩma kũrĩa kũmũ mũno nĩkuo kũngĩtũhũnia ũguo thirikari ya William Ruto budget ira tuonaga nyingĩ kitwara mwena wa security tondu threat itu thaa ici
in as much taruhida twaragia horo wa Al-Shabaab twayaga mbeca cia bururi nyingi tugatwarira uhoro wa kugitira uhoro ucio reke tuone mbeca nyingi cia bururi supplementary budget ri gutoro thini wa county thini wa National Assembly itwaro department ni agriculture no ni kujitukire toro ni tukugita hau ati uthurimi wa minister urathiaga ni maturarumirire watho no tuyuria atiriri watho uyu ni turatuika ngombo cia watho uria twahitukia number 2 watho uyu turauga tukenei tuge ni twahingia kana ni tune undu tugwikite ni ngiurio nigetha tugikinya kahinda ka mieri iri guka kwa uko gwikikite undu kuigwa babia kuga ni muyo na tukia thirikari tutioire immediately nigetha twegutie kigwatio kiuri reke president oya kadika na watho tugukora bati immediately akane cabinet secretary within 14 days twakome office tukabiria kumuria ciuria tondu ni ndirabiria kuigwa ngema makoreta makubure muthirikari iyo wengi ti thirikari iyo wengi ni ino iho maundu mothe turoria ino iho ndaigwa atariria kindu president erire ma minister makiri amwe hitokora thingira-ini wa iregi akimera ona makirutaga wira o mundu ministry-ini yake nikinyagia marute wira ningi mari hamwe nigetha mahote ukamenya ministry ya wakiri munyui irathi atia nigetha haria ingikorwe igitiruka kana haria ungihota kumiteithiriria na kia guteithiriria ministry ni yaku mukahota gukorwo mukinyitanira nigetha mugahota gutwarithia mutaratara kana agenda ya thirikari mbere mwi hamwe mwi ministry mwanya na mwi hamwe ningi mwi kindu kimwe tu kwamba tu ikiria hanini nigetha tukunde mai tucokererie tuthie na mbere na kumurika ministry iria ingi cia thirikari ino ya president William Ruto tukorwo tugicokeria mundu gwitwo Kimani ekuria Limuru aroria ati ciiraniro iria merirwo hindi ya campaign ri ikanjia kuhinga ri tondu thiku no irathie tugucokereria nigetha tucokie kiuria kiu. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Golden Dreams Land and Properties Limited kabuni etogoretie uheani wa title deeds makureheire Malindi Precious Gardens dakika 45 kuma Malindi Town na kilomita 2 kuma Marereni korigisheirio ne cancelled na Malindi sold buroti shia 50 by 100 ne 120,000 quarter acre ne 200,000 marehimaya ne hamwe na title deed ko book ne 35,000 okay watera return ticket site visit ne mweri idhano November. Zimone 0718-004455. Shera BD House, 3rd floor, Royal Town. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Karani ni mukenu muno niguo ahikie. Eguthondeka igongona riri wega. Ndingetindire ngiciria uhoro wa Charlene. Eterera wone Purita Arora na githe ndurandindikite ndigaikare hakuhi nawe riu ndakwira no nginya urihire na githe ati horo ito ya kumkumbagie na inegene riu ni riaki riu we uranjirite no pati. The Great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraugurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Beteka cia World Cup ni cokererie na mururumo mweru. Rita rĩrĩ timu 32 ikiumbura mbĩri werũ-inĩ wa bũrũri wa Qatar. Nĩ twĩthagathagĩte o kũigana gũgũthathaũrĩra mbĩtĩka ici ĩmwe kwa ĩmwe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kuma thaa 7:30 nginya thaa 8:30 cia mĩaraho. Tũkinyũkanie ikinya gwa ikinya ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Inooro TV. Tũkũihũrĩre gĩtharĩ ũtangĩtigithia. Ici nĩ mbĩtĩka cia Qatar 2022.
kwambĩrĩria tarĩki 1 wa 11 o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kwambĩrĩria thaa 7:30 cia mĩaraho thĩinĩ wa Inooro TV, Citizen TV, Citizen Digital na View Sasa. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Tukunyite ugeni o ringi tabarĩra-inĩ ĩno ya Kimuri tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩka wĩra ũrĩa wetereire a minister kana kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere ya maminista maya maranjĩrĩria wĩra thirikari-inĩ ya President William Ruto na tũgĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ndũmĩrĩri ciaku kũhetũkĩra SMS number 2288 Teresia kũrĩa Kinari arauga thirikari nĩ ĩrekire ũru mũno nĩ kũnina tabarĩra ya kazi mtaani akiuga atĩ me kũrĩa Kinari kũrĩa Rari ati tabarĩra ĩyo nĩyo ĩramagunaga. Wakiri Munyui thirikari ĩno nĩ tũiguĩte ĩkiuga ũhoro wĩgiĩ kwaga kwĩhoka ngombo iria tũramenyerete ingĩkombwo nja ya bũrũri na ĩkauga kĩndũ kĩrĩa ĩgwĩkĩrĩra mũno nĩ tũiguĩte president nĩ tũiguĩte mũnini wake Rigathĩ Gachagua makiuga wĩra ũrĩa megwĩkĩrĩra mũno nĩ gũtindĩkana na rũhonge rwa ungania wa magoti bũrũri-inĩ KRA rutigirire ati ni ruongania magoti mekũhota kũrũgamia bũrũri na mateithĩrĩrie kũrĩha mathirĩ. Kĩbarũa kĩrĩa gĩetereire minister Njũgũna Professor Njũgũna Ndung'u kũrĩa kwa ministry ya kĩgĩna kĩhana atĩa? Nyambe ũguo ndauga ministry yake ĩna maũndũ maingĩ mũno. Wa mbere nĩ ũcio wa mathirĩ marĩa andũ menaguo pending bills. Na pending bills in the national government na county government. Urakora kinya kũndũ utago no kona pending bills kwina pending bills na nitwehirie in my honest opinion korwo ni tuoi devolution to gemekire na mutaratara wa CDF ura ona CDF utikorwo na thire todo CDF is structured to in such a way that ungekorwo constituency gikona mbeca ikirite milioni 10 mutiogagirwo mbeca ingĩ account-inĩ na CDF nĩ continuity ona ũngiuma naku MP no mũhaka project ĩrĩa ego nĩ kũrĩ hwerihwo tondũ committee nĩyo ĩna mũtaratara ũcio ngauga maũndũ maya ma governor gũka agacenjia mũtaratara andũ matararĩhĩtwo akaga kũmarĩha na bado wĩra no ũrarutwo ũngĩ mwerũ maũndũ nĩ manjia gwĩkwo akarĩha oka nao nĩ ta andũ ake you know nĩ ta ku personalize office gũtuĩka rĩu project rĩu kũrĩha ciaku iria oka nacio whatever the motivation ugatiga andu marutire wira miaka 5 miaka 6 na ni undu wa ugi wa njatari niguo ndukamarehe ri ukarehe andu arata ku kaiga ni nio maratuiria marathuthuria pending bills ciembire naku na ciakinyira hau ati ona tutire tuona thirikari teno ereko nawe akure season iyo ĩngĩ nĩo magako magĩthuthurio nĩkĩ mekire no nĩ idea nĩ kwaga kũmarĩha tu maige pending ngogo nĩ tũkwenda tũkinye handũ Senate na national government hĩtũkie watho atĩ governor ndangĩthondeka nyamũ tu atĩ ona ka approve atĩ mũndũ ndekũrĩhwo nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ ũgakorwo nĩ process iraraiha nĩ ĩrahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa tondũ those are Kenyans, those are human beings. Njuge ũhoro ũcio wa the Kenya Kwanza nĩ ugĩte nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo securitization nĩ kuoya mathirĩ macio mothe nĩ maraigire nĩ megũthoma ũhoro ũcio moneka no work na ngũcia no work mathirĩ macio matuo kĩndũ ta bond nĩ nyamũ ĩrĩa yendagĩrio investors nĩ thirikari kuga kono waniarĩ investor arute mbeca ici irĩhwo andũ arĩa twĩna mathirĩ mao tutigwo tukiriha investors na kũrĩa thutha mbeca ici ciũke ciambe circulate raia iyo bond ĩyo ĩgĩtagwo kana collateralized debt obligation
tuli ukahatwari icio rĩrĩa marĩ thugunda timu ya guthuthuria nyamu yo na there are a lot of good economists marawaka na Kenya Kwanza so ndina mutarata ucio ngirwo na njira njega ri mbeca no cioneke kuri handu. Number 2 uhoro uyu wa mathire maria tuwite na kujari ririkana mbunge niyo yamba kuhitukia ati tukona thiro wa muthemba uyu na ndironire ona bwana Ndung'u ya githuthurio hara ni mbunge ne ugire atiriri udurara makia muno ni domestic debt mbeca iria ikombetwo kuma kuri andu to ne thie gukanyihia kanya karia investor wa kawaida riu angi mbeca iria ngiona tondu riro rakomba guku maita maingi uranyihia mbeca iria ngi access ni investor wa uria wi haha akauga weri agi prefer kuoya concessional loans kana roni ruria runyihanyihitio mitaratara na roni ru no umire World Bank kana International Monetary Fund riu ni kuonania atiriri twacokwa handu hariku ruganu ni ekwenda ataririe na njira njega muno auge atiriri tondu IMF yo no yo emwe tui na ithu tu member IMF ti naku ti nyamu yuka naku yumete naku IMF heaga members yayo koguo Kenya is a member of the IMF agucia ru ni andu magana ni mabũrũri kindu magana meri but will confirm ni tagicovo wi mu member ni urenda kanyamu tondu he handu hathukire na ciringi yaku ndurona igithii na njira ĩrĩa yagĩrĩire no need kume balance na njira ĩrĩa yagĩrĩire koguo no oka gwitia ukaneo no ukineo uria gicobo ikorwo na mawatho na mitaratara no mwaka ofuate mangikwira no muhaka wongerere ma taxes no mwaka wongerere ako no enda kuneo kanyamu karia kagĩrĩire mangikwira tax base no inenehe na njira no ngiko no ni ugikora gikamau ni ugikora wina ka slavery of sorts kuma kuri andu acio. Number 3 nyamu ino specially ya gutuika ni ya guka kuya mbeca niguo turihe domestic debt ya twina yori na twina mutaratara uri tuthia naguo na IMF na World Bank ri ni tukuheo a special arrangement ikoro remove from mutaratara ya tukoro naguo. Those are issues bwana Njugu na Ndung'u agi no gukorwo agiuka nacio akiariria bururi uyo about because ohoro wa thaicio ya kuhana inflation ni nironekana ina maundu maingi muno tondu ni irio ciagite ni indo ciagite ya ikapush ikabatiria tondu mbeca iria ciho ri gutie kindu gya kugura ezitwa iroru gutina bia gutina irio gutina kid inflation iko ni maundu meri either indo ikingihe muno irio cingihe muno kana indo inyihe muno na mbeca to for example no na mabũrũri makiprint mbeca ukaga ni kikare gani na eto bia cirenda cia kugura mugate tutithie kuria tu coge nyamu delaru makero tuhe bilioni 500 andu matoge riu tukiuma haha njari tugakora twetereirwo ni Joan agatuhe bahasha ya mundu milioni 1 riu ngingira haria kuingira kugura indo na njira nene muno no komo mbeca icio guciruta economy ni karugano ruge kuria inflation itahana mugate uragura ciringi 10 riu ukugura ciringi 800 kana milioni kana ngiri 3 kana 4 tondu biria cie bururi uyu in terms of mbeca ciaguru ni kuiganana na indo iria cie Kenya na services iria ho Kenya. That's how you I don't know call becia cie bururi-ini riu kumop that extra cash wa create ri ni yorehaga maundu macio turari horo wa inflation gikiuga atiriri ku balance bururi uyu in times of this mathaa tamaya na kihinda ta giki ni gukubatara makinya mena uritu muno na maratura ku minister na gwithirikari ya president na nikio raigua president ararora in terms of kwa dadura kuria mbeca irauma aiko he andu matarutaga magoti ri rimethererwo haria makoragwo niguo mareho mutaratara-ini wa kuruta magoti handu ha kuongerera aria meho which means andu aria matari ha magoti ri makorwo manjitie kwihariria aiko for example ni uko na personal identification number kana pin no ndire handu yonekanagira no athio M-Pesa yaku na ni one day na ni sorry gukigweta M-Pesa to no tukiri TV-ini aiko ni huthagira mitaratara platform ya kiriari ya thimu ino ya kurehe mbeca ri ati nyamu yaku nonania transaction ciaku mundu wa nyumba itihana transaction no kule ukifile file nil returns na hena consistency ati miaka iri nyamu o mweri nyamu yaku nigeragira milioni 3-4 onako ni kuingira ikiumaga ri mbeca ti uko nacio ni kuingira he handu ciumaga no ni rauga atiri biona thina uri urite bururi uyu ona guti mundu ona kathina ino riu kungikinya hau ri
Koguo andå arä a monire deputy president maikara thä na andå arä a Safaricom na arä angä na karugano ta kau na kigua riu kaigua mbeca iria ra transact ha ihana itari ikonainie na nä tå retha mbeca ku expand tax base umenye hau nä karugano ge gukorwo gakiraiha na tikoru. What we are saying is these are such times ati andå no mahaka matuike incidentally mabũrũri marĩa makũrũ mũno oro akwa kuriha magoti ukoragwo ukirite kuragana kana ona akorwo ndukirite ni oiganaine ati ni igua mundu ni athira mundu rari mutongu muno tondu ni anyitikana ati ndarihaga magoti. Koguo that aspect of kuriha magoti ri he andu moe matiagwo no kuriha by the way na ni muonaga biu akiuga ni ndingiriha ni manya macio ni ingi there are very many ruguci andu ni mekwanjia kuona mutaratara urathi utiganite uhoro wa go save through national hospital I mean NSSF ni kwajia kuona tondu again that's another source of wikati ni kuona maundu marathie matiganite mamwikiro wa maundu na gwiciria utiganu wa President Ruto na andu aria angi ureiga ndakorwo akiuga we aido no uge kiundu ringi o uge oro uge kiundu he does not do idle talk. Koguo maundu macio arauga ri please don't lie to yourself. He will implement. No muhaka at some point nirionekana na ndetagirira akauga ati riu kwa hora aga ki akwa arenda mwaka umwe niguo maundu macio mundu ucio akiurio horo wa ciaraniro egukwira ni mwaka umwe twi campaign ni toigite no twike na thiku igiri but now the dynamics ni iracenjia riu ni mukufoso mutuhe mwaka umwe na tutire na uru ni uria kuhana akorwo ni u ni tugwika u I think it's important to take this to the bank. Maundu marauga ni egwika. No akiri turi o haura-ini yo ri. Arauga ni ekungania aratirika ruhongere wa KRA runganie magoti na njira nene nigetha ruhote kurugamirira thirikari na ni maturu thirikari rikiri mugunda irimaga magoti ni maria turihaga na fines na maundu macio mangi. No mundu uyu rero arihe magoti okorwo ndarihaga kana ni arihaga na arengi akahithania ri mundu uyu ri niwe utari warihwo mbeca iria arutire wira na thirikari pending bills uguo eno nyihu wa uhoti wa kuruta wira na riu haha harahutia akaremwo ni gutwarithia biashara yake na mbere nigetha rihe magoti riu harahutia ministry ya Minister Moses Kuria uhoro-ini wigie wonjoria na iganda mundu uyu ri ahinyiririkite in such a way that ndangihota kuriha magoti ona ngirwo ati ena mathiri ma magoti ena mona hau thutha ri ndangihota kumuriha umuthi tondu mbeca ciake nacio ciina thirikari ino mitaratara aga kurihwo ri biashara yake agakua andu aria arandikite makaga wira maundu macio mothe na ni gukiri na minister wa biashara ici nini MSMEs Simon Chelugui maundu macio mothe megutigirira mundu ucio wa haria thi mundu ucio wa jua kali mundu ucio wa biashara yo nini egutigirirwo ha ni maundu macio mothe ma thirikari kana ni eterere Hustlers Fund nyambe gwira atiriri and it's important to appreciate undu umwe ni ati mundu wothe urutagira wira thirikari ni oi for sure ati warihwo thirikari ya kuriha niguo indo certificate maundu ta ma certificate maumaga ati weri ni urarihirwo kindu kiganona na kuratigara kuria makuriha ni kwarite ino mbeca ciganona no riu ni twa raise nyamu ino wagwo no gukorwo gituriha ithui tondu nyamu ici ni ciaingirire na ni ciokire ni hinya muno twike ati urarihio mbere. Number 2 that's a reality. Kugo mundu kirio rarihio ni kirio rite 90% of the time especially as you turari horo wa suppliers ya thirikari ara matakiri arihe na otha ndungirizirwo ati to no arutire wira aria moe tondu uria wa kuriha akone the contracting authority akone ministry no kana iri ingi no ucokagie returns ciake kuria akauga ithuĩ ni tureki na mbeca citu ici irathie kuri njoroge ici irathie gwi Kimani ni irathire thengio muno koguo haha igotiri turegwo no gukore hano ukandikirwo email ugakirwo haha ri ungirehe kanyamo gaka tutigiko twina uru no tukena muno. So that is number 1. Number 2, thirikari no has been very keen na kuga ona ndero ni kinya Moses Kuria akiuga they will work very closely na KRA niguo itige gutwika punitive ati horo wa kuriha magoti ri ti haro magena guikara thi na kwaraniria niguo mundu akahinge biashara yake
ni undu tu hena igoti atarihite kana hena dispute ya muthemba to no giko na dispute irisolvagwo na njira nyingi muno KRA ona miono na tohonoku yahota gukwiria ni kuigagirira murigo ukari wanaigua andu makirwo age undu kuriha bilioni 4 kana 5 no mwathi mweka mathaburi ugakona mbeca iria wina cio ni milioni 1 yao kana 2 kana 3 ko makuga atiri don't weaponize uhoro wa gwitia magoti reke tutwarane na njira iria yagirire na ona angikorwo na icio no utuwite bado ri utirenda uhinge mirango tondu turenda rucio ningi tukayira kanyamu kangi. I think that's something people need to take advantage of, especially andu aria moe genuinely marutaga biashara na ni mago no gukorwo makiriha magoti take advantage ya that leniency iguka ati KRA ni muikara thimurani atiri ha need madina gathire na ndiehinga niguo nyone mbeca cia kuriha gathire kau kahora ngirihaga ningi karia kangi karakuru ni undu wa biashara ya ndathi nayo na mbere. If that talk miario igituika ni kurutithio wira na njira iria yagirire ri na gukorwo na mundu tarari undu ungi tigo communication around issues of taxes ukorwo nikyo njugire horo I'm going back to issues here thirikari na communicate ukorwo hari o mundu racoka andu magatiga kuhitha marima. Last week twari hara ni turaririe horo wa on county governments county government ici turi ona tuga mu mathaida turahari imirire county government ici tuona umuthi wari ha single business permit December 10 January 1 ni marafatara eki most of them no nyamu yo no yo December 10 next year ithi roll out mwaka mugima kiria gitumaga ati no muhaka ati wari ha rucio riu koguo ukoraga gwakinya June kana July andu matirehaga aikonu rahotete kuhitha mieri yothe kana ringi warihaga wagonu kuriha July ukaiga ai kumirira mieri 3 na January no tukagiana ugathi utindikanite ukihikaga nduko ukihinguraga ugikaga atia on account government ci kwenda that aspect of policy on kwa kuharacia nduri ni simio niguo muteithie raia no ugire calendar iya ni ati calendar iya no muhaka ti hari no hari gathirira niguo tukoya mbeca ciaku ka utangiuga atira akwari ha December ukari ha December eringi na more importantly ona icio no tari biani ni anga ngiri 20 anga ngiri 10 cia njohi anga ngiri 50 umenye he andu matarahota kuriha mere atiri ona riu no tuike na installments no turiye na installments no mutuhitukie mawatho ku the county level matuike atiri own source revenue ra turona ri ni twatuika fair to the people. But most importantly, especially at the county level, like aduma digitize. Let me tell you, twaga ko digitize na njira ya agirire. To depend na munyui na Njoroge na Kimani no kuri ya thina. Tondu rakora to digitize agi nuthu tugatigia kanuthu gakange niguo tuone gakuyagira. Tondu nawe governor he andu ratuma kamera mwa ukana mbeca iganona. Na nikio wonaga governor ni akorwo very keen no ararehe mona wa environment na planning. Tondu environment ni garbage. Na garbage ndungihota kumitara ona ungiroga mitare na njira iria yagirire ndungihota kumitara tondu no itwaro na hu no cokerio wirwo ningi ni tu ya rori ingi ya garbage andu aria meka maundu macio nduyo nao makihana garbage ugakora mundu uyu ni eka maundu mamanagi kurari ho mbeca itahana mbeca uhoro wa environment na igwe environment ugecie ni mitio muthuri arahanda ni garbage ugakora garbage thithiraga no mbeca iria ima igirire mwena ucio cirihagwo na makunia kwi governor na andu ake wathi horo wa planning kwa approve nyumba gwaka tuineta gwika atia ona ndungitikia ni horo wa muthemba uriku na somehow nyumba iria agwa ni waganu wagwa kwori matikoragwo ho no we athi wambiririe kamutaratara ugu wagwa kanyumba kanini ugu kama na igu andu acio maiyuraga hau magikuwa huirubaru iria cia UDA magikuaga nyamu cia kwenja magikaga maundu tari wona drama na no bado turarira nao makutwarithie mutaratara uria wagirire ukorwo approval ne onekana in good time. So the governors must ease the process of doing business with the county na muno maundu ma planning na approval system na procedure na mirihire reke andu marihe meke maundu maria mangi magirire no gwikwo KPLC na nyamu iringi ciothe uraka nyumba ukaga mita. Can you imagine ukaga nyumba ni ndeku no kero nyumba ciaku ni twendie tungikuonera mita igiri ni ta wagi unukuga ya mita imwe ga maita matatu na Kenya Power and Lighting KPLC ni nyamu irathondeka mbeca. Okay, uri atiri what is the disconnect ni ikungituika ate guti na mita cia kuhe andu
o nyumba ĩrakwo na nyumba ĩno nĩ approvetwo nĩ ĩkĩtwo maũndũ mothe nĩ agĩrĩirwo nĩ kũingĩrwo nĩguo rent ĩno ĩronekana haha ĩrute magoti. The disconnect within government is amazing. Na ĩyo yaga kũninwo ũgũkora twĩkaga maũndũ tugathi makinya merĩ mbere tugacoka matatu thutha ugacoka kĩũria nĩ kitarathi na nĩguo nogire na kũhũma. Yes. Tũrĩ hau he magavana rĩ bwana Mwangire magavana nĩmo mathukĩirwo wĩra wa ũgima wa mwĩrĩ. Tũrĩ he mũndũ ũtwandĩkĩire message haha kuma Maĩ Mahiũ no ndatũhete rĩtwa rĩake arauga atĩrĩrĩ ena mwana mũrwaru thibitarĩ-inĩ na erĩtwo athie akagũre ndawa nja ya thibitarĩ na nĩ ũigĩrĩrĩki wa thirikari cia kaunti gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũyũ tondũ nĩ arĩhaga igoti rĩ athiĩ thibitarĩ hena ndawa onokorwo kirie nĩ ekũkĩrĩhio rĩngĩ ga service fee arĩhe hau thibitarĩ. Rĩu mũndũ ũyũ aroria atĩrĩrĩ na ng'aragu ĩno na riũa rĩrĩ no rĩakinyagia kwagire maũndũ nena cia maũndũ mathũkire kĩmũhuko rĩ nena ciana ingĩ mũciĩ rĩ ekwamba gwetha mbeca agũrĩre mwana ũrĩa wĩ thibitarĩ ndawa kana ekwamba gwetha ciringi igana agũrĩre ciana irio gũkũ mũciĩ. Rĩu wĩra wa thirikari cia kaunti maũndũ-inĩ ma ũgima wa mwĩrĩ na rĩu minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Wafula nĩ kĩbarũa kĩrĩkũ kĩmwetereire na ũrĩa kũhota kũrutithania wĩra na thirikari. Thengiũ mũno no njĩtĩkĩrie ndagĩka ĩmwe tu nyambe njoka hau ha ũngania wa igoti. President William Ruto akoretwo akĩaria openly akauga na akĩra KRA atĩ ũrĩhi wa igoti tita wĩra wa debt collection ũrĩa tita wĩra wa cairoko ũrĩhi wa igoti yagĩrĩirwo kwĩrĩ patriotic duty, yani ona mũndũ nĩ arakena agĩũka kũrĩha igoti no wa weaponize ũrĩhi wa igoti kana waũtua nĩ ta atĩ rĩrĩa andũ anya makema maigua kwĩ mũndũ wa KRA ũroka na hau nĩ kũhinga makũhinga more handũ hakorwo arĩ Fred nĩ ũndũ ona ndĩramenya ũkai return ciakwa cia mũrĩcio irahanago mũgateithania nĩgetha ũrĩa ũtige gũkorwo nĩ tokombo. Secondary nĩ atarĩirio ũrĩa igoti rĩũkorwo rĩkĩrĩhwo igoti rĩingĩ tũkorwo tũkiuga nĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo arĩa ararengerwo harĩa gĩkĩngĩ-inĩ akĩbairwo akauga nĩ ndarĩhĩte nĩ ciarengeirwo harĩa acio angĩ matagakũcio ũtonga tondũ tũtirĩ twa tax ũtonga. Ngari ya milioni 30 ĩrakwĩra harĩ mũndũ wĩna ũtonga no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ arĩhire igoti harĩa kĩambĩrĩria rĩ nĩ tũmũcanjaga ũtonga ũyũ wake nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere. Ũtonga nĩ tũtaxaga ũtonga tũtigwĩtigĩra gũtonga twanjia kũrĩhia magoti ũtonga. No you see twagĩrĩirwo ũrĩhi wa igoti ũkorwo nĩ kĩndũ ũrakenera atĩ niĩ angĩkorwo ndĩna ũtonga wakwa nĩ birioni 1 rĩ ingĩrwo nĩ ndataxwo milioni 100 rĩmwe rĩ ndikũrakara tondũ ũcio nĩguo ũtonga ũrĩho nake ũrĩa wĩna ngiri angĩgĩtio ciringi 10 rĩ nake ndakũrakara tũtue nĩ Kenya nĩ patriotic duty yakwa kũrĩha. No andũ maroria atĩrĩrĩ tondũ no aregera point inĩ ĩyo ya magoti andũ maroria atĩrĩrĩ abunge rĩ ithuĩ ũrengagĩrwo mũcara ũkĩingĩra KRA kũhiũkagĩria harĩa mbere ona nĩo mambaga kũmenya kĩrĩa we ũrarĩhwo kĩrĩa we ũmenyete kĩrĩa ũkũrĩhwo nĩgetha mahiũke nawe no abunge rĩ matũraga marĩaga mbeca kĩhũba kĩa mbeca no matiendaga kuonana na mũndũ wa igoti handũ iria marengaga nĩ iria cia mũcara icio ngũri irengagĩrwo harĩa no wega in fact wanjĩ kwagĩrĩirwo akene hĩndĩ atũragwo nĩ tũgũtax ũtonga nĩgetha itonga ici kĩarie rĩu niĩ ndingĩkĩmarĩrĩria tondũ reke marie nĩgetha tũmenye nĩ amakuĩte ũtonga wa bũrũri hĩndĩ ya president agwa nĩ tũgũtax ũtonga rĩ rĩu itonga nĩ cigũkĩaria na wanjĩ kwagĩteithĩke ũtonga ũcio wa taxwo no tũnyitithanie hau rĩu tũgĩthiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na tũtanathiĩ ũgima wa mwĩrĩ ũthikĩnjuge nĩ tũkũrabatara audit ya mathirĩ marĩa mothe twĩnamo nĩgetha tũranie atĩrĩrĩ ona KRA ĩngĩkorwo target iria marahirwo nĩ 3 trillion ona angĩkorwo nĩ makahiti 3 trillion rĩ na mererwo mame double in 5 years rĩ nĩ tũkahota kũrĩha mathirĩ twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ nĩgetha tume haha irima rĩrĩ twekora rĩa mathirĩ rĩ tuaudit mathirĩ maya na tũcoka tuhe time frame tuge atĩrĩrĩ tũngĩrĩha ũũ rĩ hĩndĩ ĩno mathirĩ maya twakorwo namo matigakorwo me burden kũrĩ ithuĩ tondũ no gwakorwo gweka rwĩmbo you see niĩ kĩrĩa ndĩtigagĩra na nĩkĩo ngorwo ndĩ very conscious na kaũndũ karĩa karerwo nĩ atĩ rwĩmbo rwa mathirĩ no rũkorwo rwĩmbo tũkũinithio mĩaka ta igana rĩmwe no arĩa maratonga no maratonga no tũitũinithĩtio karembo nĩ gakũyũ tuaudit tuge atĩrĩrĩ angĩkorwo tũna thirĩ wa ciringi 1,000 for example 1,000 ĩno tũngĩmĩrĩha
kaidine ka miaka 10 uguo ne turauga by 2032 bururi uyu witu ni wakorwo umite murigo-ini wa mathire. So we need an audit nigetha tukona time free tugutura twiragwo mathire gatigakorwo kari ba ko justify kiria tuthi ugima wa mwiri gutire family undu koraga mundu undu muritu ta mundu muhutu ndari kanyamu muhuko na ni arwara na ni athi thibitari agikora ndagitari akiriho no dawa gutire tori mundu uyu ri agwithiko ndaithondekera dawa ni wega andu na mahetwo uhoro wa kuramata mathibitari maitu na ha tukwari uhoro wa CS kule iguru bwana Madam Susan na ara mahetwo uhoro wa CC accounts ni kwenda mundu rimwe ale thibitari taru hara tuge Kiambu thibitari athina ka desk aikare hauja arie na arwaru makiingira woka niki uka record acoke arie na murwaru ucio akiuma wonaki wagaki tutigakorwo thibitari turi kiuga cina dawa ino ni Panadol no kire kigumagira andu ni mirimu ire taru mirimu ya cancer mirimu irabatara dawa cia goro nicio koraga itire thibitari ngiuga ka athie kare harangitire nigetha amenye atiriri mundu uri gukite unikite kuguru ri ni eriru akagure cuma ito no kuma na Panadol no cuma gutire thibitari nigetha tumenye atiri murigo uyu uragumira family ici ri tondu no cio watuma message iyo ona kone Panadol agire thibitari erwa akagure Panadol gwecia ni ciringi 10 ciringi kibao no kiria ki murigo atangihota kwirungamira kia ngiri 20 ngiri 30 agikore thibitari itwambiriria hau number 2 governors na ara maruta wira ruhongo-ini ru mamenye thibitari ti manyumba eti thibitari ti manyumba atwake kinyumba githaka no wike brand ngara iguru no tangara imenyithie itarathira ati no igura thibitari ni the surface ona kwa mundu ni arigitirwo rungu rwa muti na heo dawa ainuke ni mukenu nona kugikwa kuna nyumba thakatia aingira kuo tondu ti muraru ndaguthiite tuwa ya thibitari number 2 ndine gituma kinya thibitari gia kuci kindu very complex ati kinya muraru akiingira nitaguthi Masai Mara ni kura rogora ni tuhitie kinya miakire ya mathibitari reke tuhuthie let it be simple mundu woka ari murwaru ri taru ucio arabatara okia kore ndagitari athondekwo no ru tugithi the bigger picture niturabatara kindu sustainable uhoro wa dawa furu ya dawa thibitari tondu mandagitari for the last like 3 years tutigwite migomo mingi tu irakwira ungigwa makirite ni marorirwo kavara kala marwaga ka misara ni marorirwo riu kiuria ni riri kifarwa ni dawa kia murwaru uyu kemsa dawa cia ori marutaga ku ni iriku turagura na nja tungihota gwithondekera guku bururi-ini tuyurie maundu macio turabatara dawa ni dawa iriku iria nyingi tuhuthagira dawa icio tuhuthagira nyingi ri no tuhote kwambiriria mikakati ya gwithondekera na turanyitana nigetha tugithi miaka ingi 5 ri dawa ira turagura ciringi 200 ri ikoro no yume ciringi 60 ni twagi safe na ni twakirie tiwira iganda cia dawa cioka guku na kengwire no nginya ministry ya urigitani imenye ni adi fulfiro fads itige guikara afya center ne irumirire afya house sorry gugeta afya center sorry afya house leke irumirire faction irumirwo ni besa toro ningi no tugikorwo tukihura magavana haro no besa cirio kure iguru na ni thoni riro raigwa iria ciatigara kure iguru nyingi ni kuyo ciago almost 80% of the budget no nginyitithania uhogi mo wa mwiri twikirire maundu maria preventive taru kolera na tuka outbreak igituka outbreak menye ni haga na business opportunity ya mundu ya turi ndina kaundu kau tondu murothe gutire mundu othe netigirite gukua no korwo ni twambiririe maundu maria preventive tukumambiriria uhoro wa environment itu takataka ici ciurite everywhere leke iro twambiririe gutheria environment itu so tukaingiria ministry yake ya environment na department tau andu aya gutheria environment mambirie tumuone magika niga tukorwo tuki prevent tutiga gukorwo tondu murigo na muingi ni curative haria ha gukiwa no preventive tutirekirira na ahuria biashara quotes aya maretera tutware mbeca kuo matiyagira haha preventive metagirira haria uguo reke turigiririe haha nigetha na no njira ya kuhurana na mikora ndiguka gutuyira haria he mundu urauga atiriri ati kurihia magoti na njira nene ndatwirite ritwa kana kuria ri twirite kurihia magoti na njira nene gutiri undu guguteithia gukunina biashara akauga kindu kiria kiraria bururi
ni ungumania uguo thirikari ya President William Ruto ifati gwikirira kuhurana na ungumania kuri ungi onake ututumeire ndanauga kuri ari no arauga mafitha a borithi aria aganu tondu ti othe ni macokete barabara na thaa ici ndurarekio utari na ciringi 500 tukomba tuikirie hanini tugucokereria tuthie na mbere na kumurika kibarua kiria kiri ciande-ini cia ndundu ya minister thirikari neno ya President William Ruto. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Highsop Properties Limited riu ni turakurehera Lanet Oasis Nakuru City. Ici ni broti ci mutaratara-ini wa gated community na cie kilomita 2.5 kuma Nakuru International Airport na mita 500 kuma Ramine. Lanet Oasis kwina mai na thitima, barabara cikiritwo maram, street light cia solar, kwina thukuru njega hakuhi no gitiri ni wa gikiro kia iguru. Broti ya 50 by 100 turakwenderia 1.6 million shillings na no urihe na miakena utekwigumira. Tucerere wa afisi citu Mama Ngina Street International House gorofa ya keri kana Naikuru Tower 1 Building gorofa ya gatatu. Ningino utuhorere thimu 0707 666 000 kana utume kiugo Lanet kuri namba 21404. Highsop Properties Limited, a culture of trust. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. tukunyite ugeni o ringi turugithie na mbere na tabarire no ya kimuririre ni ikereka ria muthia. Turathie na mbere na kumurika wira wa maminista thirikari neno ya President William Ruto. Ririkana ni thirikari iriu ni hindi rathie gukinyia mieri iri wa afici na gukire na maundu maria mamietereire kuma gwi president kuma kuri maminista na turaiguire president era maminista ati meharirie kurutaga wira kinyagia mathaine ma utuku kana kurutaga wira na njira itari oneka hau kabere, akiuga kioneki kiria akwiriire ni kinyagia kihinge. Na turagithio tukiuragia kinyagia ciuri iria uratutumira. Turi na wakiri Charles Muriu na Joshua Mwangi, tugithie na mbere tu kumurika maundu maria marakuhutia hau maria tureciria kana maria uratwira ungienda minister muna akorwo akimurikana namo. Na tugithie tukiingira tugicokereria ndereti-ini ni Minister Ezekiel Mashogu ni aheanire CV yake nene muno kuria bunge-ini agitariria ri DO na DC icigo-ini nyingi muno cia Mount Kenya
Kikuyu kia kuria Kiambu kuria Nyandarua kuria Kirinyaga kuria Nyeri na kigweta muno Nyandarua hindi yo niguo Nyandarua yatongoragia githomo tuo wakiri munene wa githomo to kwa kiri na munene wa githomo no niwe wakinyitithanagia ni gukiririkana nio makoragwo mari madisi na madio nio ma chairman a committee cia thirikari akiingira wabici ya githomo ministry ni ya githomo ena maundu kihiri mamwetereire na umwe wao ni maundu ma CBC githomo giki gia CBC kwina kigeranio kirekwo mweri-ini uyu riu turanjiriria kana muthia-ini wa mwaka kigeranio kina arutwo ta hakui milioni 3 kigeranio gia githomo kiu kia 844 kigeranio giki gia CBC riu aciari nginya matiramenya meku kana mafatie gweterera ki ni ha Ezekiel Machogu afatie ukorwo riu akimurika. Thank you my brother. Nyambe juge very quickly uhoro wa dawa niguo tuke cia githomo tondu he mundu akĩaria uhoro wa dawa thibitari kwaga. There are two things. Number one kana ithatu. Number one ni corruption. He thibitari ciina dawa na andũ arĩa marutaga thibitari icio handũ ha mahe dawa andũ arĩa moka marĩ arwaru moyaga dawa icio magatwara chemist ciao kana cia ratao makaneana hau dawa icio gacoka ukandĩkĩrwo prescription ukagũra no on paper on record ci thibitari iyo maundu macio governor ni anine gwatirĩ atĩ ng'ano nyingĩ ingira kuu akono anamenya thibitari no ina dawa thie tuma mundu waku yana record futado no magavana ri taru twirigana ti kumutetera governor wa county yaku ya Kiambu twirigite kumuona athiruka thibitari cigana ona kuria Gatundu ya Kianda ya Rugongo agathiururuka ahutia hau ukaigwa andu manjia kumwira uririkane 2027 turiona haha no muingi uyu arageria kuhonokia umuthiri nigetha wone dawa ri noguo gaikia kura 2027 na hihi uge ni ekire uru kufuta andu aria mahithanagia dawa cia muingi uyu 2027 governor ndakorwo wira ni gitiagetia hindi ingi na aria tukamucagura ndu akuruta wira mwega tugakorwo turi ingi ukira aria matarenda kuhutio. Let us face it. Ndungituika ati no ingira thibitari wa receive na njira ya yagirire watho heyo dawa kana wa cooperation kana weko maundu maria mangikika thiini wa level ya thibitari umire muico ri ungikuga governor agathie gwa shaitani no korirwo no na problem oguo ri ni tukamucagura aria makamucagura ndu wa gwika wega ndungitura witigagira andu hindi ya campaign niguo mundu eragwo kinya ne kihi we na ni ugutukora na gitire kura ugakiraga munene ndire na uru eke twambe twarie na ni wigitire kura tutige guoyo cio andu makona guo ati waingira ona nduniete mweri muno no reciri oro 2027 serve the people. That is number one. Number two, thirikari cia kaunti ni ciaregire kuriha KEMSA mathire mao riu maka freeze roda maka ukona cio ri hai mathire mbeca ciria muna cio ri akorwo ni ma ona ko hena discussion irakigia na KEMSA andu ni marehe KEMSA mbeca ciayo na twanjie gwiciria uhoro wa KEMSA centralized kana ni twagwo no gukorwo county igitikirio othuru yo ni icio ni tugukirwa na njira nene muno tondu kuhingura uguo ningi ukora bado kurio tukirio naguo thiini wa matura maitu kana society itu. The third one na wa mwisho ni central stores. Gutire county tago no ukona central medical stores ati now digitize again ako ni thibitari ya Kiharari system ni rakuonia panado ni ithirire kana antihistamines ni ithirire kana paracetamol ni ithirire no urakora thibitari ya Wangigiri ciekwo ikirite kinya ndora mangika ati kuko kagena mutaratara wa kuruta nyamu icio guko igatwara umwe no ringi gitwara umwe no ri ungi no karora flow ya andu niguo ukahota kinya kumarifa kuria indo iri akone services iria ciagirire digitize come on tiga gutuika ati governor aria mambiririe maria mbere ati uyo turago haria wari if you can be able to do those 3-4 things ugukora maundu ni mahuthira andu tondu hatiri fata hawa ka thibitari ne tayirira kirwo na haha na my brother tiga go struggle. The thing is sister station ya Inooro Citizen yekire survey guko yathirukire guko na thibitari icio the ciakitwo ni andu amaranitania na national government na county government guko marakora thibitari ciakirwo ciothe itire na dawa no ni urero haria kugira no othe maraku receive na matharau na ndita mundu ndine maimite ku no ni arakwira thiugure haria enda ku hospital ile na ingine. So there is a problem turaka infrastructure kinyamo kinene no gutie na dawa. CBC desiri area ririega implementation is horrible tondu ngira muciari riu horo cio andu cio mareka kigeranio
ati mwana neima grade 6 ni agwo no gwetherwo thukuru mwana munini muno ona arari discola to ni mwana munini ingini at that level ni discolas no mwamura ru ni athianga pa primary anga ni athianga ku ru kugo ni agwo no gwetherwo thukuru away from thukuru ire araturaga na ndunona fatawa tukiambilia mutaratara o gukorwo thukuru no amera ati tugie na infrastructure guku ika host ciana ici kira irathi icio igire grade 7 neyo engi niguo makoro ma machua na muciari atiga gukorwo na burden ya kuruta mwana physically kuma ha guthii kumwethera thukuru watarore thukuru ona warikia class 8 ciethagwo no ritu guku andu othe makao makihuranira thimu headmaster uyu wakuna we ni headmaster wakuna ni wakuna riu wacokia muciari manageine at grade 6 na riu ona ni mwana utamajuite sufficiently atwa kurutwo guku there should have been muftaratara muiganiru wa kuruta mwana grade ino no ti uthondeka kuruta mwana grade ne kumuruta physically ati kumwoyo mu plant ile thukuru igi anga itagwa gadu umenye ni kumuruta in terms of mwikiro wa maundu na muthomere na ki kuguo no akorwo ri the same facility no ni ekatia na go hope ni ko implement kana njire ya agirire. The other thing is that ni ona diu thukuru iria cikorwo ciruro mekaga ati diu marutaga copies cia buriera aria nyeni na buriera aria nyeki diu rutagirwo computer ine ku cyber iriku tondu rakora hingo ciothe ri muciari ni rero mwana oke na buri kana nguku igikanya bebe oke arutete photocopy kuma cyber ine ni urero atiri anga ukena ngari gwatiriri andu aria makoragwo icagi ni kundu tangiona nyamu cia kuruta bebe nguku igikanya kana igika what happens who came up with these things kana hii ni aciari ni ari maragituika creative thukuru iria ban kana ni atia kurathi is it not possible gwika maundu maya twarigire kuga tucithondeke na magoto ni kinya marigo makihando magoto mathondeke goria twagekaga ati mwana gaikara hu agithondeka nguku igikanya kiria kwenda gukanya you know what is the thinking behind gutua muciari ni wega muciari anyitane na ciana ciake na neka maundu maria magirire but drone rero ni radri ni muciari utare kuingira cyber andu cyber nao ni mohigire wabango kari ha mbeca standing riu ni magire we wakakuruta nyamu cia CBC ugakohe mbeca waguo ni kuruta mbeca utara plan ile cia githomo nao ni moe nduri kundu ngigithie tondu ikoro itura riu cyber ni igire no uthire no kana uthire ingi kauga these are the things mikire ya maundu it's good for the parent to be involved no ni uramu over involved for your information ona ciana nyingi tikoro ikimenya ni kesi yakua gutwara thukuru tondu muciari rutire wira ucio othe no uthire bebe kanya aruta photocopy ekira mwana bagi ni mwana no guthie ku present amakirwo so can go to serious no horo wa CBC ri na nijui ni andu marakiruta maoni ri ni kwenda reform na njira nene muno na that is one area ya muthuri uyu uroka ta ekiria. The other thing, our MPs county governments nicio ciina ECDs na polytechnics mwena wa githomo ECDs ri ni haria githomo kiambagia ni ndi understand kiria gitumaga ECD ya thirikari ihana tari kuo shaitani aturaga no wathi na nikiona central head twera gocia na ni tuticiaraga tondu riro rathi na thari ya thirikari ukaga ciana no ndu ungiumira thaa mugwanja inyanya gukinya thaa 10 bathiri rathi ugu nayo cihakitwo yero igitwaraga ciana ECD private na ka ECD gakitwo tari githunu handu no he undu kagemetio na tukatuni na ki andu muciari aratwara mwana hau muciari wina thina utahana thina ari ha 15 kana 20 per semester no koro county government no itige maundu maingi ya ECD njega every ward nyamwira ikinya ina scheme ya kuhecia na ushuru na ki na theruo ta icio ingi na egure bathi pa ward ati bathi rathirukia ciana from ira maruta muciki macokagia ukuona andu maje go shift ciana kuma tuthunu tutu mathondekeirwo ati ni academy kana ni ndui maje gucokia na guku. The next level is primary schools and national government. MP na ninyonete ta MP wake wa Kafete has done a lot of good work yeah na wagitukia bona keru ni ajitie ku pick jojo na wajiku thondeka thukuru ikuru ni thukuru mwana aratuika proud guka ona arokira mbere ya muciari akenda guthie thukuru enya mwitagwo pain pressure principle tene thukuru citu aigua ruo kiingira ni ruo biu tondu no guthoma tu no the environment is horrible riu mwana angi prefer private tondu ku ni gikeno nikio mokiraga tene no amutwara primary ya thirikari kinya bado thaa ici no urakora primary irathira ura na mundu itari thiminde na itari na maruta macio we need to change that thinking tuyuria tiriri niki gitumaga
alliance ni ya thirikari no nikuo twendaga gutwara ciana mangu ni ya thirikari nikuo twendaga gutwara ciana waikira hau athio na university ri Kenyatta University, Nairobi University, Egerton ni cia thirikari no wendaga gutwara ciana ku no primary na secondary or rather primary na natharĩ ndũngĩtwara mwana waku thirikari ũngĩguo ona ndwendaga kuga atĩ waku athomagĩra thirikari no ũkĩaria alliance, my son is in alliance ta my friend wetagwo Alex tutiaragia eho wetagwo Alex Jiri nĩ ũndũ wa andũ alliance na ndiye na ngwĩcia tũgĩthoma o gĩthomo kĩmwe no andũ alliance no iguaga no nĩ ya thirikari nĩkĩ kĩgiragia tũkorwo twĩ proud about our ECDs na primary schools is because our people have failed miserably gũthondeka thukuru icio ingĩthondekwo primary ĩkorwo na bathi iratwara ciana na gũkũ igĩtwarwo cia academy igĩtwarwo rĩ ona mũticenjie gũtigĩgũta primary school mũtiĩte Karuri Academy or government academy or something nĩguo kĩingĩre kĩrĩa mwega but invest in it reke korwo ithaka mwana gokĩra gatene we are saying we need a paradigm shift nĩguo aciari na ciana ciende gũthiĩ private public schools tondũ public school no tũhote kũheana concessions mũciari akaga kũheo burden yo nene we need that nĩguo rĩrĩ tutige horo wa mũciari gũkoragwo atĩ nĩguo mwana wake akorwo environment ĩrĩa yagĩrĩire ara sacrifice gũtũ na maitho na magũrũ make ageria gũthomithia mwana ũcio he mũndũ watwandĩkĩra kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ makĩria andũ arĩa makĩte barabara ĩno ya maraka barabara ya Kino ya Kino gũthiĩ ũguo Marwa gũthiĩ na gũgagĩtuĩka nĩ gũgĩtwarwo kinyagia kũrĩa Nanyuki arauga matirĩ marĩhwo andũ arĩa maraka mahetwo kandarathi icio matirĩ mararĩhwo na no part ya ciũria iria tũkũranagia ciĩgiĩ andũ marendwo marĩhe magoti no matirĩhĩtwo ikinyagia mbeca iria marutĩire wĩra na kũrĩa nao metereirwo rĩ arĩa mamehokete akorwo nĩ gatuka mũndũ agũraga kanyamũ nĩ mekũremwo nĩ kwĩhanda rĩu tũkinyitithania tũtegũcokera ũhoro ũcio rĩ na njĩra nguhĩ tondũ Joanna aranjĩra ndagĩka citũ ihiũkire kũhiũka rĩ ũhoro wĩgiĩ mĩako ya mabarabara itanyitwo mĩaka ĩno ĩtano nĩ tũtanyĩte nĩ tũraigua tũtigũkomba ngombo na ngombo nyingĩ tũronaga igĩtwarwo mĩako-inĩ ya mabarabara na ndemu Kipchumba Murkomen nĩkĩ kĩmwetereire metha-inĩ yake kũrĩa kwa ministry ya ũkui na mĩako ya mabarabara na njĩra nguhĩ nguga atĩ ministry ya barabara kĩrĩa kĩmwetereire agĩrĩirwo kwa kĩhingia kĩ namba ĩmwe ona ti kwambĩrĩria barabara ingĩ njerũ nĩ kwamba kũrĩkia iria cirambĩrĩirio na ku make sure nĩ ciakwo na quality njega na ku make sure contractors nĩ marĩhwo for the first 2 years ambĩrĩkia ciothe ciambĩrĩirie acoke a make sure contractors nĩ marĩhwo tondũ contractors nĩ mararĩra mũno nĩgetha kinya mbeca cicoke thĩinĩ wa economy no nĩ ũkũnjĩtĩkĩria tondũ mathaa maitũ magĩthiĩtio gũthiĩ huti ũhoro wa energy ici gũtirĩ kĩndũ gĩthoni atĩ tũtũrĩtio tũkĩonio ngathĩti na kũrĩa kũngĩ atĩ nĩ tũraka masora panel na kũ atĩ nĩ twambĩrĩria kuona nĩ tũkwambĩrĩria kũhũthĩra energy ya rũhuho nĩ twaya other forms of energy thengia maĩ na hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩkĩarĩte atĩ solar panel citũ cikairwo korwo cikĩiyũrĩte no guo thitima ĩgĩire goro ningĩ mbura ĩcoke yure mauge ningĩ anga kĩnĩ ciathũka cost ya power cost ya thitima utambia wa thitima nĩ ũgĩkũra nĩ wĩkĩtũra nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo no nĩ wĩkwo wĩ thogora mũndũ akũhota affordable ũhũthĩre kiugo kĩu thogora affordable nĩgetha kinya tũganda tũkũre kũrĩa macinani cottage industries nĩkĩo o tũrĩa twambĩrĩria kuga atĩ ministries irabatara irute wĩra hamwe tondũ atikĩrĩ barabara ĩkĩnyoroke mũndũ aige kinyothi hau tondũ nĩguo akĩgĩa customer no bill yake ya thitima ona ndarathondeka kĩndũ ũguo minister wa energy in as much wa infrastructure ena wĩra ũrĩa ũkuĩte mbũri ta haha nĩ Churchill CS Churchill thitima nĩ gwethi tondu yagwa ina goro mũkĩru in fact andũ aingĩ kinya bill cia nyũmba marona ta mena kĩganda mũciĩ nĩ ũrĩa ĩgĩire goro na nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ AG no rĩ kũrĩa gũkĩũmĩte rĩ tũtikĩhũthĩre riũa tũmĩ connect into the national grid ngĩrĩkia na kũnyitania na ũhoro wa gĩthomo tondũ tũthiĩ tugĩtie ũhoro nĩ kũnjĩtĩkĩria njuge atĩ ndĩna kĩeha kĩnene mũno na kĩeha kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ atĩ o bũrũri wĩna thĩna mathĩna macio mangĩ mothe thĩna ũngĩ ũtũgũmĩire na njĩra nene nĩ thĩna wa njohi kũnjĩtĩkĩria hingĩre hau nĩ thĩna wa njohi barabara-inĩ icio ciothe citũ ciakĩtwo bypass ona ũgĩthiĩ na wĩra itũ ya Keno
barabara yako handu haturehe iganda cia guthondeka indo turaiga irabu suari na irabu ici nini ri andu aitu ni imaninire muno ngitikiria njugi ati ni wega turegulate kinya uhingurira wa irabu tutige kugura twaki barabara njeru ndagaikorwo ni ya kurehe irabu andu ni manyuire muno yusi muthungu anyua zuba igire akainuka muthungu ndanyuaga ario anyuaga enjoy no ithu twakovirie muthungu tugikiriria tunyua turio ni ndio kana watho tuguka naguo irabu cia kinya thaa 5 igakihingiririo aria othe meku thiini make ugiikara ikumu mukagirwo ni andu wanyu tondu wanyua wauma tau ndonire mutino raga ira bypass muthenya waira mundu aragutha tuku akoraga andu atandatu ona arorio ni ramenya ura weka ndaramenya njohi ni uragiri andu aitu muno na andu aria marakua no mitino ya barabara ina njohi ni andu aria productive age ya 30 40 please thirikari itu ndikana yako hobu igucoka netige guka thaa 4 cia tuku tiri andu aria mareka mitiro marainuka thaa 11 cia kiroko na thithu cia kiroko muthenya uyu ungi ndira refi marainuka andu acio manyitwo makaba ma mundu tugia kesero wanyitwe murefi akihingirwo kainuka riro kari uku utige kuthi kuraga andu aitu andu makuire turagwo ni iria njega iria tukiuga njohi iria standard aria manyu maturagira barabara na kuri icagi-ini turagwo ni iria ningi cia badia in fact a case Felix njuru muno mwanake arakuire ati etiranetie na nyumba uguo tondu ini niriguire riu andu marero hara hena mundu muku mararora mundu muku komete thi no atire uyu urungamite ni wokuire tiranetie roguo njohi ne kunina ruriri na ngirikia hau unjithikirie njuga aria marakigeire na mitino ya barabara aria maracakaya ngai ni akumuhe thayo ni mugutobora Geithia andu a Murang'a tu na ndagika imwe tu na ndugakirie hau tugitiriha nigetha tucoke tuke kwi wakiri Munyui ngunyitithania Murang'a kuria ngiciarirwo na nyitithania na Kiambu kuria ngiikaraga kaunti ici cieri thengio ni gwitwirorera na niturahoya Ngai ati miaka ino 5 tutigoconoka aria me Murang'a aria me Kiambu aria me Nyeri tuhoye Ngai tukurutwira ngoro citu ni nditu tondu weekend yo ndirakire na ndeto njega uguo Ngai ni atuteithia ati ni twatobora wakiri Munyui nigetha tutirihe ni andigũkiria hauga ni very sad that we lost a young man that was Steve Chege ni mutongoria arugamite kuria Laikipia senator independent na muno araturite student leader Mount Kenya University Students Association karo kinya na students matari ya university o mutino wa farafara na ni uhoro wake ha muno to ni mwanake urari na maundu manene muno na kioneki kinene muno tuge family yake to ni agitiga very young family mwanake aradigwisia ni akininite meri 7 na mutumia wake na aciari na andu aria agitiga tumere ni pole muno of course gutiro nduma Ngai na thutha everything works out, it's all well, it is well. Tikimere pole sana ya murathime amwike wega na mumiriri ihinda ri na andu aria giothe matigitwo ni andu aria mendete reke Ngai amurathime na amwike wega na muhe hinya ucio wa uko mukinyita maundu macio na kuririkana ati gutiro nduma Ngai na thutha na ni akumurathima. Thengio muno ni gwitikira ona kunyitanira na ithuĩ mathaa macio meri matabarĩre no yakimuri tutimakuaga na itheru tutimahuthagia ni kwirutira kunyitanira na ithuĩ gutuma ndumiriri ciaku atuma nyingi biũ ona ndinahota gucithoma andu kuma kuria Girigiri kuma kuria Nyeri kuma kuria Keno messages utumite nyingi biũ haha ndinahota gucithoma no iria twahota kuhutia ni twahota kuhutia na ni tuguthie na mbere na tafari miario no ikorwo itegukirwo nayo tafarafara irabatara gwakwo thibitari terutwo na mundu uratwira thibitari wa Mama Lucy ni urabatara kumurikwo na njira nene muno maundu macio mothe ni tuthie na mbere na kwaria ni tondu kwiragwo kwaria ni kwendana na tigutua cira tukaria tugathondeka hau harogoma na tukiendithirie ona aruna itu Ndiritu Ihura na Mike Jenga magie na kuhona kwa na ihenya nigetha nao macokererie umuthi ngukimanyitiriire o uguo na ano aruta wira mwega thengio muno rajokia ngatho kuri inyuĩ wakiri Munyui na Joshua Mwangi ni gwitikira na inyuĩ kunyitirira ni ngwendete kuinaina hanini no hindi ria ndakuona mwena uyu na ndaona bwana Mwangi mwena uyu ndamenya ndi sawa ndi murangire na tugukihoka ati ona thirikari igithie na mbere na gugitungata ni igathikagiriria mugambo wa muingi na ndirakenire ndaigwo na president amera magathia kuria matura-ini nigetha makamenya na ni matura mothe ma bururi nigetha makamenya mabataro ma muingi makahota kumahingia
kana kumethera kihonia na njira iria ingihotekeka. Ni ngatho muno ni gwitikira kunyitanira na ithwe mitambo-ini itu yothe, kuhetukira Facebook, kuhetukira Twitter, kuhetukira YouTube, kuhetukira SMS na ona thiini wa TV ni yaku wetikira kunyitanira na ithwe. Na riu haha niho tugutirihira, no mbere ya tutirihite tukwamba tuthie haria metha-ini ya mohoro tunyitanire na Wagici wa Muriuki. Wagici kwero atia? Ngatho cia mwanya Harun wa Mainana, ni wira mwega wakorwo ukiruta. Ni ndakorwo ngithikiriria ndereti iyo na ni waruta wira mwega muno. Thengio muno. Asante sana. Riu twire bururi uregariura na njira hana atia? Niguo ndirenda tuthie matura-ini tukorwo tukimenya uria maundu mahana, na ndirenda tuthie mwena wa Keno kuria tauni ya Keno thiini wa county ya Murang'a ni koretwo igikura na njira nene ni undu wa onjoria aingi guthie na mbere kuonjorithia mwena ucio. Na kira marathia ni ati marauga ati ni marenda mai tondu ni makoretwo na thina wa mai. Ndenda tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Victor Kinuthia ari mwena ucio wa Keno tukorwo tukimenya hihi ni mathina mariku andu aya makoretwo makigerera. Victor, ungikorwo ni uratomukira na njira egwete, ni mariku winamo kwa ihinda riri? Thengio muno, na ni motoguo wauga twi guku tauni-ini ya Keno gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa. No ngirora thutha wakwa ngwiciria ni ukuona mihango ya wonjoria uria irathie na mbere, na otoguo wauga tauni ya Keno guku kaunti-ini ya Murang'a ni imwe ya tauni iria irakura na gikiro kinene. Aigithia, ahuri biacara na onjoria matiganite makoretwo magiuka guku, na ni kurikitie gwakwo supermarket, gukarikia gwakwo betoro cia maguta na indo nyingi, na ica ikuhi igoti ni kurageire na igoti guku tauni-ini ya Keno. No thina munene wa aikari kana ahuri biacara aria twaraniirie nao marauga guku thina munene ni wagi wa mai matheru ma kunywa. Na tondu ndikwenda kwaria muno, ngwenda tunyitanire nao. Tukwambiriria na mutumia wi haha, ukwambia na ritwa riaku twimwe kwa Inooro, twire mai guku thina niki na murutaga mai ku? Amaritwa njitagwo Beth, ni ndi muikari wa Keno. Thina witu ni mai tondu guku tutire mai. Mai maria twerirwo ni mai ma Muasco maroka, no mai maria tuigua makorwo guku ni Muasco. Na mai mau matituteithagia, na Keno ni ikurite na rate iguru muno tondu biacara ni ikurite na rate iguru. Plus Keno ni nyamu ni Keno ni tauni irakura na rate iguru muno, na gugakorwo kwina andu aingi biu. Koguo ni turehoya na tukoria atiriri, kuria kungi ni mari na mai, no ithu Keno tauni ri tutire na mai. Tugakiuria mai maitu ri kana mai maria maheanirwo kuma Icece Dam ri, mai tutimonaga na tutimoi. Koguo ni turoria thirikari tutongoretio ni Alice Wahome, CS witu wa mai, na gavana witu Kang'ata, na atongoria twathuria thiini wa Murang'a County. Ni tungimuria na gitio twinyihitie tuheo mai niguo tuhote ku maintain uhoro wa Keno town itu ikare theru, ona ithuĩ enyewe tuikare turi atheru. Koguo ni turohoya twinyihitie tuheo mai na turorwo ni thirikari nene. Tungiheo mai ithuĩ tutire ndungi turabatara tondu mabiacara twinamo, no kira gituhingagiriria ni mai tondu ria tukinyire guku mai ni macumbi na gutire na mai maria tuhuthagira ni ma marima na mai ma ni mbeca. Thank you. Twina mutumia ungi haha, wambiririe na ritwa riaku, twire mai macio mairima mwendagirio mbeca cigana? Mai macio haritwa ni Mirika wa Njira, ndi muikari wa guku Keno mwena wa Kandara. Ni ndaingiritie mai macio ma Muasco no matiukaga. Njiraga kunywa mai January 2020 na thaa ici kiroko Victor wona ndakonia message, ni ndumirwo message ati ndina biro na ndina miaka iri tayari ndanywa mai. Ni nguhoya na gitio Alice Wahome, CS wito, na ni njui wi njamba ya wira ngatha ya ruriri, na ni ramenya ucio raria nunu akarea ni mai ndinyuaga, na Keno ni gukurite na kwina andu aingi nikuo ndithiari, kwina igoti, andu ni maimete miena na miena magoka guikara Keno. Koguo Keno ni kurite na gutire mai, koguo thina witu ni mai. Koguo muthoni mwanyitana na Kang'ata na Ruto, mai tutuike thamaki cia gwithambira guku andu mathere, ona ungivara andu mena giko muno tondu gutire mai. Riu gutire mutu, ndiracaria ciringi ya kugura mai na ya kugura mutu. Mai murenderia atia guku? Mai turenderio ciringi 40 tondu ni macumbi haria maronekana ithima cia hatahwo ni irahwa. Koguo muthoni ni ngui njamba ya ruriri utororere mai ucio ni wakarea. Thengio muno wakarea. Ritwa riaku? Na ritwa riakwa njitagwo Pablo Escobar kana Francis. Guku Keno mai ni magire piu, na kindu kiria tungiuria nginya thirikari ya Murang'a maturehere mai matheru maria tungigura na nginya bei onokorwo ni mbeca iyathi, tondu guku mai ni magire thiwe nginya kiria tunyuaga munju, ona tutiwe mai kiria mundu anginyua ki muthukire nginya mwiri
kindu kiria tungihoya thirikari ya Murang'a maturehere mai matheru. Uguo ni kuga uturo wanyu ukoragwo hatikaini ni kunywa mai matari mega. Ukoragwo hatikaini tondu nginya mai maria yani nginya uroka nginya kunengerwo uguo nginya wathie waria tuboco twaku utire kindu kiria utangimenya niki gigukumirira hau tagikebeke. Thank you muno twina muonjoria ungiritwa riaku twire wikaga atia na ihoya rianyu ni ririku? Amaritwa makwa njitagwo Gordon Maina kana Mabengo, ndutaga wira haria wa gutuma iratu. Riu ni undu wa thina wa mai ri nikio urona ndi na nyamu ino ino tho ngathi wira ungi wa kando tondu haria itu tutire mai ni magite nikio wona riu andu othe gukeno mararira mai moke mutongoria witu ri tondu twakimwire kura na tugitikira ri atuteithie mai moke kang'ata ri atuike mundu wa kuruta wira oria atwiriire ri aturehere mai keno gutire mai nikio ona tuikarite uguo nikio ni kuga we wi fundi wa iratu no riu we uraruta wira wa gwaka tondu gutire mai ngaruta wira ngathie skundi ni undu gutire mai haria haitu ri hatire mai turathi kugura na guku rugongo twathi kugura ri tukenderio goro keno gutire mai matheru gutire mai maria mekuo ni macumbi. Sawa thank you turikiririe na wambiririe na ritwa riaku. Amarito makwa njitagwo Kuruga wa Njiko na no njuge keno ni gukurite na gikiro kia iguru muno koguo oguo ndindi nyorora ire barabara ya muono na muono igithondekwo keno no guthie na mbere na gukura koguo ni tukura tuthondekerwo barabara ici igire tondu keno ni gukurite na gikiro kia iguru muno. Thank you muno gwenda twaranirie na njira nguhitu. Amaritwa makwa njitagwo Kuruga wa Ngui ni huraga iratu wa stage na riu kuringana na mai uria marendio ri ndirahota kugura andu amwe ciringi 40 riu ri twina thina muingi muno tondu tirahota kugura mai ciringi 40. Thank you muno tirahota kugura mai ciringi 40 kia tuke mwagura ni ciringi 10 na andu aragura ciringi 40 riu thirikari twethererie turehe mai onoko turathie na lori tukahurira andu ira tumathi Nairobi mara smart turia hotu rahurwe tona ruto. Thank you njitikiria turikie na muonjoria ungi turona tauni yake no ni kurite andu marauga mena thina wa mai ritana riaku kuri thirikari ni ririku? Okay maritwa makwa ni Francis Gacero wa Munanu na ndi muri wa biacara thini wa tauni yake no na problem uria nene muno thini wa Keno ni mai na kindu itago sewer system. Mai mena thina muno thini wa Keno na sewerage system ni very poor. Kwa ngiuria thirikari iria ikuo thirikari ya governor iria ikuo na thirikari ya president iria ikuo mekirire muno problem wigie mai na sewerage. Akorwo ni uhoro wigie andu a biacara kwina magoti maingi muno maretio andu mangi matagiriire ona metio magoti mau kona services iria heanwo itiganite na mbeca andu maretio taru kicuthia issue ya garbage collection iyo ni very serious. It's a very big challenge. Ungithio handu imbaha wakinya harangi ni kwa kundu kuna garbage na andu ani marutire igoti maheana mbeca ciao no garbage itironganio koguo ni tukuria please igura maundu mothe meke horo wa mai meke horo wa siwa na garbage collection. Thank you muno gwiciria no wakirikia kuigua makaya ma onjoria na ikaria guku tauni ya Keno na handu-ini ha muhuri witu wa Bisa Dennis Kabiro kuma tauni ya Keno Maragwa kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia ngucokeria mwaro. Thank you muno Victor Kinuthia kuma mwena ucio wa Keno. Tucoke guku Nairobi kuria maminista no marathie na mbere kwamukira matumu ma wabici ciao na kwa ihinda riri ngerwo minister wa cooperatives na onjoria nini kana SMEs niwe Simon Chelugui ni waroya wabici gwa ithaa riri tuthikirie maria marathie na mbere ku. Really our economic transformation is driven by small businesses and cooperatives. So if they are brought together and supported by policy change and access to resources, I think we will get a new impetus in terms of our economic transformation. So I'm taking the opportunity to congratulate you, for this new opportunity. We worked with you. We know you have the will and the ability to
drive that change that is required. Secondly, I want to thank the team that has been working with me in the cooperative department. I have had a very good time with them. We've done a lot of change in that department. It has not been easy, but we have enjoyed working, dealing with difficult situations, and even as we did that, we enjoyed our work. So I really want to take this opportunity to thank them for the period I've worked with them. You have a very qualified team that is going to help you, support you to do what you need to do. So really my appreciation from the bottom of my heart from the support I received from that team. As we just have briefed you, there are key challenges that you deal with almost on a daily basis in the cooperative sector. Sometimes there is mismanagement of some of those institutions. They are businesses, cooperatives are businesses, and sometimes they are not run well. So as a minister, it's a day-to-day issue that you deal with, and especially the ones that are called housing circles, diaspora circles, and even producer cooperatives. A big challenge in terms of management that you do. We've done a lot of work in bringing in frameworks, new institutions like SASRA to drive the change that is required. But there is still a lot of unfinished business. In fact, some of it pending in the cabinet that as we have explained to you, that we'll be able to have an opportunity to take it to the next level. So this is really your day. We just want to thank you and wish you the very best in this new tour of duty. Asante sana. Before I hand over to CS, outgoing CS Betty Maina, we have PS Cameria. PS for Industry who is also here. He couldn't join us because he had some of Ocio nĩ CS Simon Chalgui akiamkĩra wabici kuma kũrĩ Peter Munya nĩwe ũrarĩ minister wa ũrĩmi na Betty Maina tondũ wabici ĩyo yake ĩgũkorwo ĩkĩoya maũndũ marĩa mararĩ rungu rwa ministry ya ũrĩmi na mamwe ma ministry ya industrialization. Hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ tũcemanie thaa 7 thĩinĩ wa mohoro ma Inooro Mĩaraho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangaci wa Mũriũki. Golden Dreams Land and Properties Limited. Buroti shia 50 by 100 ne 120,000. Quarter acre ne 200,000. Marihimaya ne Hamwena title deed. Zimone 0718 004455. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Ni shesheni ya Inooro TV.
Take away, guy. This moment, don't tell me you're sorry. This moment, no na magoro mang'ang'i. Mumeja out of my house. And when I mean out of my house, I mean outside the gate. Mwende uko mbali. Take your demons outside this house, outside the gate. It's all. Okay. Okay, hold. The no, this moment. I'm going to like this here. Blood of Jesus. Kweteni. Can you imagine? Mwanake ucio ona haha ri is a madman. What? Ni muguruki. What do you mean? Ndakwira ni muguruki. Ararogetirwo na guku ni muiritu uyu wakwa. Just imagine. Kairetu gakwa riu atwikite niwe psychiatrist. Ona ndiwe ni aguruki igana ngureherwo guku. Na magoka gwikara ite-ini ciakwa. Just imagine. The shame. Arirogotaga andu agiuka kundehera gite-ini giakwa. Hey. What kind of a human being is this? Na niguo kairitu kau gaku konekaga kairitu ni kairitu kega, kairitu gathomu. Exactly. Ni kairitu kega geigite wega. Ona gatiagirwo guthie ni andu na muguruki. Muiritu wakwa. Ni hindi narakara. Ni ndaigua uru. I don't know what has gotten into Jerry. But for the people. Imagine. Oh my goodness. Muiritu muthomu ni wa kirathi. I've given her shelter. Gutire kindu agite acoke ndehere maundu ta mau. Ni ona ndiui riu. Ndiui. I don't know. Maundu maria maingi wonaga ngeria na ngiuga na ngika ri makoma umete ngoro-ini. Kindu kia mbere ona kire gitumire giginye ni kinya make sure ne ndakuona ni kwamba ukwa pressure. It's nothing. Ngai akurathime nikunjethera wira kunjoya kundu itangehekire gitio ukandu uguo ndi Wajohi. Gutire undu mundu atangikira murata or a brother, you know. Na dinarega no maundu maya mothe ri ndiraria njui uria njui wi wa bata muturire-ini wakwa ni wa bata nawe ni unyitiriire muno ngaigua ndina my brother, my sister, my parents. Maundu macio mothe urugamite ithenya riao yote yote umesimama yote. Ndire thiri ingĩigua thĩinĩ wa thĩ ĩno atĩ ndire mũndũ ingĩkaĩra age kũnjigua. Na nĩ ũndũ wa kĩo gĩaku nĩ ndĩrapromotirwo wĩra-inĩ nĩ rĩ ndagĩtarĩ mũnene kũrĩa gwitũ. Very soon. Yeah. Ni ndagĩtarĩ mũnene na makĩria mothe rĩ ndĩraheirwo nyũmba manengage mũcara-inĩ na ona mahe nyũmba maracoka oho maranengera ngari ĩno. Ngari ĩno nĩ yakwa. Tikuhaya. No. I'm happy for you. Marinega mũcara-inĩ. I'm happy. Koguo waigua ngĩkwĩra maũndũ marĩa ndĩrauga rĩ nguza usikie. Na ndũngĩkĩnjĩrire njikare harĩ. Aca. Nona hau ikarĩire. Umenyaga wĩ wa gĩtĩo na wakuĩrwo haha thutha ũguo. Njoke gwakĩrie rĩera. Kũndũ ũrugarĩ kana kaheho. Okay, tuka serious.
na nikio ngwirie tukiro haha mwongoraga na Margaret to ni ho nyonire hagiriire Wajohi he guoko gwaku Jerry no witikire ndwike itha wa Margaret thank you ushiri godore umafata ngoro-ini yako nenda igwa ndaiganira oh thank you thank you yone yako oh koguo mionere yakwa yume ya thayo muno na nikio giatuma njuke niguo twaranirie one on one koguo no ndihoe ungihe tu goto gwaku uthikiririe niki urenda mambo gutie kindu kiega ta gitio tabo tige ni am not your mother nikio giatuma njuke aiko he bara ri ndinyihitie ndahoya unjitikire ta muruguo ni ngwitikire ni wamenya uria uraiga we ororohia ngoro na to ni ndoka ri kwaria ni kwendana ni ndingikwenda ona hanini ona ungitobokio omo-ini ume wi mweru ni ndingikwenda gwiciria maundu mana hau kabere mam no matume no makorwo matumite umene kana ukona ta ndingari ngekira rwa rwa mburi we wiyo maundu ma tene maundu ma riu na maundu meguka gutiri undu gucenjia ni ndigugwitikira no hoe Ngai muno ungihetu ndagika ithatu ngwire kire kia ndehe ndi ikanga na ihenya unjerire ndona ndikomba kuhuthira njira ya gutumana ona kana gutuma elders moke mukiaranirie kana ariku kana athuri kana o mundu uthi ungikurugamirire ithenya ria maitu ndona ndirehe twaranirie nawe niguo ngoro cia biciguane na nitwaritie muno na Jerry na tukaria ciugo citu nake ikanyitana we maitu ni hojokite na twaria na Jerry ri nitucirite na tukaiguana ati no turere Margaret tu hamwe ati murereu Margaret tu hamwe we Ngai ti murereu tacokera no wakwira ndari no reri guku na ngacokia ngatho to ni mwana ucio ni murere wega no ni ihoya nyuma nario koro wa ndathima ta muciari Ngai muciari wao nie ndi muciari waku kweri ugurukini wa ma maitu na ndakwira utini ndi mamu wanyu please na ni urandakaria riu ni ndanjia gucamuka kwihoya tukono uturathime tuturanie na Jerry gutiri guturania muguturania nake na gutiri Margaret urarera Margaret ni wa guku ni kumurera hatiri handu urokira equation ini yo nikumagara please no ni gugicera muthenya asa please atiriri guku gwakwa kwi ngui nene wenda gukaringi ukaro ni ungahikurira ikurume nduguke guku ringi please guwa hapana please na kenda kareka nie ngwende
Wendo nĩ rĩathani mama. Nĩ rĩathani no he andũ matagĩrĩirwo nĩ kwendwo tawe. Please atĩrĩrĩ. Tondũ ona ndanjia kũrĩo nĩ mũtwe. Please thiĩ rĩu. Uma ũthiĩ ũinũke. Tigwo thayũ. Aca nĩ wega. Nĩngũcera rĩngĩ. Ndũgoke rĩngĩ. Tigwo thayũ maitũ Ndĩna guo mũingĩ mũno. Na no ngũtigĩre kĩndũ ngĩnyua. We! Please. Ndiagĩte ndinyua cukari. Enda. It's okay. Mahinda mega. Thank you. What nonsense. Kai. Turathime dem everything turathima need kwenda nonsense. Mom. Kareke. Ndiraigua wega. Uraigua atĩa? Ndaigua thiũrũra ngaigua ũrugarĩ mũingĩ. Ngwate maĩ kana? Hewa moto. Ndakĩigua ũru mũno. Maĩ. Na rĩu tondũ nĩũragĩturwo mũno ndũgĩthiĩ thibitarĩ mama? Warega gũthiĩ thibitarĩ nĩkĩ? Maĩ. Niĩ ndingĩkwĩrorera ũguo rĩngĩ. Tũthiĩ thibitarĩ. Ũrakĩonekana nĩ ta ũraturwo biũ. Ona rĩu ũraikara. Gũtirĩ bata wa wĩikare nyũmba wĩ mũrwaru tondũ kuma rũcinĩ watinda ũguo. Mamu. Gũtirĩ bata wa wĩikare ũguo. Hũrĩre Njeri thimũ. Mamu ndiraria nawe. Tũhũrĩre Njeri. Mũhũrĩre. Thimũ yaku. Ĩkwa yaku tondũ yakwa ndiramĩona. Nĩcaria nakũ. Mam. Nĩkĩ kĩũru? Hena ũrugarĩ. Ndiraigua wega. Ũrutire kũigua ũguo rĩ? Imagine ndĩna mũtigo ũguo. Nĩ kũrĩ ona mũtwe kana nĩkĩ? Nete ũraigua? Mũtwe chills. No ndũratahĩka kana kũigua ũru nda kana ũndũ ũngĩ? Aca nditahĩkĩte. No mũtwe na kwaga hinya? Bibi, do you have my car keys? Oh, yeah. Let me come, Mama. Nĩkĩ ũtaranjĩra? Nĩtiri kũigua kuo wathiĩ. Mam no ũrokwo maketi. Ndauma mũru mũno no kaũndũ kanini. Halafu ĩyo ndawa nĩ ũkũnyua ĩngĩ ĩmwe hwaĩ-inĩ. Okay. Na rũciũ kĩroko. Kuma hau ndũkona maũndũ ndũkũgiĩka rĩngĩ. Okay. Yeah.
rathia muno. Nĩ Ngai mwega. Ule, my son. Ikarathi. Okay. Niri. Ndacokia ngatho. Karibu sana. Ona nĩ gũconoka ndĩraconoka ndaririkana maũndũ marĩa ndanagwĩka. Mam, mũndũ ndagaga tũmaũndũ tũigana ũna, na ona kũngĩikara ta mũndũ no akũrekerwo kũrekanĩra, koguo ndingiuga nĩ ũhĩtĩirie na ndũhĩtĩirie na ndikũhĩtĩirie. Niĩ ndĩrenda kũhoya mũhera tondũ ndanakwĩra maũndũ maingĩ moru, nawe no ũkangua na ũhũthũ. Na rĩu nĩ wona nĩ ndahona. Nĩ ndaigua ndacokia ngatho, njĩre Ngai akũrathime. Amen. Tondũ nĩ ndaigua wega, nĩ wanjĩka wega. Amen. Ũndũ ũngĩ-rĩ, ngwenda tu kũmũrathimĩra mĩtũrĩre yanyu inyuerĩ. Because surely nĩ wanyonia that you are worthy of this girl. Yeah. Na you are worthy of your profession. Nĩ Ngai mũnene. Tondũ ndũna you could have abandoned, nĩ to mũhaka ũngĩathondeka. Ndingĩtĩkĩra gũtiga. Na Ngai akũrathime, arathime moko maya maku. Amen. Ndũkanage kĩ kana kĩ. Amen. Nake mũirĩtu ũyũ wakwa-rĩ, you take care of her. I will. Because she's precious to me. Na ndirĩ ũngĩ. Ngai nĩwe wĩna ithuĩ nawe. Nĩguo. Na rĩu ũndũ ũcio-rĩ ndamũrathima, Ngai amwĩke wega. Amen. Maũndũ marĩa mothe mũngĩhoya matuĩke ma kũhinga. Amen. Nginya nĩ ũkũriganĩirwo nĩ ndwendaga ngiuma itarĩ mũtũme. No mũhaka ngũtũme ha Maina ũke na thamaki, ha wa Joan ũndehere kĩgondoro, na ndũgathi kũndukanĩria minji tafadhali. Nĩwe kĩgondoro nĩ kĩrĩkũ? Ngũmwĩra nĩ ekũmenya. Na ndũgathi kwĩhe mbere hau atĩ ndikwenda icio, ngwenda iria gũkũnengera ũndehere na ndũma na ngwaci. Yes boss. Ndakwĩra atĩa? Maũndũ mau mothe. But nĩ later ndarĩkia mĩhang'o yakwa. Ona warĩkia niĩ ndirĩ na thĩna, but ũndehere thamaki na kĩgondoro kĩa wa Joan na ndũma na ngwaci. Okay. Kai. Nĩ ikawe mĩtugo ĩhana atĩa? Nĩkĩ ũrarora haha? Shahidi akorwo ũhingũrĩte group ya construction ya kanitha. Na ndũgĩthiĩ ũkĩhingũre yaku? Karĩ yaku ũrarora? So ukiona ndona update ya andũ marutĩte mbeca. Wow. Of course that is why there is a group. Anyway, you are going. Tuhikure mũrango ũthiĩ. Nĩkĩ? Ma'am. Nĩkĩ? Rĩu karibu sana. Asante.